Thirikari ria gwethera andu mieke ino ni undu unite guoko aria makoretwo makihuthira a Kenya na kumakungeria wara aria mararia akiuga ni andu marahuthirwo niguo gwikira angi aria marenda mieke ino guoya. I will not stand by and see a program being diminished by people who are afraid that this program of William Ruto will succeed. Number two, I will not stand by and see any young person being conned. And they know very well. Erite aria marateta mafati gutaukwo matiare moyo na matwarwo orio akiuga aria mena nganja no macokerio besha ciao angikorwo matire na wendi ringi wa guthie. If you're not patient na unaona imekaa sana, rudi chukue pesa yako. Hii kupiga kelele, kuandamana, kukimbia kwa media ni haki yako, lakini it's actually very good for me because nikiona ukifanya hivyo nasema phew, because huko ngambo nikienda wanalalamika about the attitude of Kenyans. Mutua arekereirie miario eno thutha wa gucemania na gikundi kia andu aria matanyitwo kumagara muthenya wa rucio mabũrũri-inĩ ma Qatar, Iraq na Germany. Girifo tera Inoro TV retwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Ngatho Wambui wa Macharia, na tugitigana na riboti yo ni ati atumia na airitu matembera 800 ni marutite nda mwaka-ini wa 2023 ni undu wa itumi itiganite, na hari atumia 10 aria marutite nda 8 ao mari ihiko-ini kuringana na riboti irekereirio ni ruhonge rwa uthuthuria wa ugima wa mwiri niruo APHRC. Winnie Kimani wa Mugai ni aratuthathaurira ndeto ino makiria. Riboti irekereirio ni ruhonge rwa uthuthuria wa ugima wa mwiri niruo APHRC yonanite ati mwaka-ini wa 2023 atumia na airitu milioni 2.8 ni mohire nda, na gatagati ka nda ici milioni 1.4 ni nda citabangiirwo. Harĩ acio milioni 1.4 matabangĩte kuoha nda, nuthu yao iria itanyihiire atumia na airitu 792 methukia maiguire matire na uhoti mukinyaniru wa kimeciria, kimuhuko ona wa ugima mwega wa mwiri wa gukua nda icio ikinyanire na maciare ciana marere. Unintended pregnancies have reduced, however abortion rates have slightly increased. What this means is that there's the pressures of society around women and families wanting fewer children. Aria othe marutire nda gicunjĩ kia 80 ni atumia hiku, na uu ni kuga ati hari atumia 10 aria marutire nda 8 ao ni ahiku, na gicunjĩ kia 65 ni maciarite hau kabere, na gicunjĩ kia 29 manoha nda makiria ya maita matatu mbere yo. Itumiri iragiritanio na atumia hiku kuruta nda ni cia thogora wa muturire kurituha, nyota wa gukinyaniria iroto ciao, na riu riria mutumia ohanda akona tari kigiria gia gukinyaniria kiroto giake, na ringi akohanda no maiguanire na mwendo wake kugia ciana ciganona, na ringi mutumia agekora ni umaja wa kihiko ohanda na uguo niguo guthara na kurugamia kihiko giake akaumania na kumiruta. They are unprepared to become a parent, but in many other reasons they're already parents, and it's because the cost of raising children is very expensive, or they've already had the amount of children that they wanted to have for their desired family size. They are worried about the spacing of their families. Maybe they just had a baby and they're not ready to have another one. Gicigo gia gatagati wa bururi na Nairobi nicio itororoketie na gutongoria hari atumia na airitu kuruta nda, ikirumirwo ni gicigo kia Nyanza na Ithũĩro. Much of them are demographic and a lot of them are also sociocultural. Some of them are economic, around people wanting smaller families, people wanting to delay the occurrence of pregnancies. Hari atumia ingi aria marutire nda akristiano nio matongoretie makirumirirwo ni arumiriri a dini ya Uithiramu. Kumana na mathina maria marumagirira uruti wa nda, atumia na airitu ao kuru wa miaka 25 nginyagia 34 ni mathiaga mathibitari gwetha urigiti makiria. Uruti wa nda bururi-ini ni mugaru wa watho, tiga o mundu atarirwo ni ndagitari niguo guthara muoyo wake kiumbe. Handu-ini ha Inoro TV, jetagwo Winnie Kimani wa Mugai. Ni riboti ikiria kumakania kuona hari atumia 10 aria marutite nda ati 8 ao mari kihiko-ini. Tugitigana nayo ni ati
Mutongoria wa ODM Raila Odinga ni arutite thirikari nene mahitia ni kiri arauga ni kuhinyiriria thirikari cia county na rimwe ona kuruta wira uria thirikari ici ifataire gukorwo ikiruta. Akiaria hari mwena wa Thika mathiko-ini ma Francis Ngaru uria ni muthuri wa Mubi Ngaru na uria wari mubunge wa bunge ya Yala. Raila oritie thirikari nene gwitikira kugaira county besha handu ha kuyukia wira wacio. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga augite thirikari ya President William Ruto ikoretwo ikiruta mawira ma county ta gwaka thoko na nyumba cia thogora wa thi, akiuria thirikari kuongerera kigina kiria igayagira county nigetha gucihotithia kuruta wira uyu. Roads also is devolved. You don't need Kura and Kera. Have only Kenha for the national government dealing with international highways, national trunk roads and feeder roads, and leave all the other roads in the regions to counties and send the money down there. Why should you be building markets for counties? Let counties build a market themselves. How about affordable housing? Let counties build affordable housing. Then you will not be talking about 15%. You will be talking about 35 to 40% devolved funds. Ekoragia mathiko-ini ma muthuri wa Mubi Ngaru uria wari mubunge wa bunge ya Yala atongoria makiuria a Kenya guteaniria uteti wa ukabira. She gave me the idea that Thika is an idea. It doesn't matter the background you come from. All that matters is you put in hard work in everything that you do, and you are going to succeed in this town. What were Kiambu? Let no one tell you you're tribal. These people are not tribal. The people of the mountain are not tribal. I know. I am the governor of Nairobi. If they were, I would not be. It is so easy to say to hell with the country. But when the big hour comes, Baba, you always bed back for the nation. You don't bed back for individuals. You always bed back for the nation. Think as a Kenyan first before you think as a member of the community here and there. I'm surprised all the times when I come here and people say they fear Raila. Mutigaire Francis Ngaru akilirikano ta mundu urendete family yake. Friendship for more than a year, and the guy became serious. And he bought me the first car to drive to school when I was a second year, but we were still living in Thika. And then the children came one after another. Dr. Ngaru Water and Jesus our Lord, they teach us to humble ourselves. Ino ni shesheni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Uria wari minister wa ugitiri niwe Fred Matiang'i augite ati agakorwo irebe-ini mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa gĩa president gĩa 2027 ena uma ati ũhotani uri mwena wake. Matiang'i na uria warĩtie arĩ kĩharo-inĩ gĩa Gusii kuria makiri ma arũmĩrĩri mekumumagaritie augite niwe wina kihonia kia mathĩna maria makoretwo magomeire a Kenya kwa ihinda iraya. Gitonga wa Wambui ni aratuhinyiria icio. O niguo uria urari minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i amukiritwo ta muthamaki huku muthabara wake ukirugamia mihango na gutwikania tauni ya Kisii. Makiri ma arũmĩrĩri ake magĩkũya nyĩmbo cia kũmũtũgĩria kuona nĩ kao ga gwĩciarĩra. Kumana na ũingĩ wa andũ, Matiang'i athire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Gusii aumagaritio ikinya gwa ikinya nĩ makiri ma arũmĩrĩri ro hamwe na atongoria kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ, kĩharo gĩkĩ gĩkĩihũra na kuna. Matiang'i oete kanya gaka kwanĩrĩra rĩtha thita ati hatari undu ta nganja agakorwo irebe-ini mwaka wa 2027. Afadhali tunawaomba tusipoteze imani. Let us not lose hope in our country. Tukae na imani. We are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno ili jetu iwe sawa sawa. Matiang'i oete mweke ũyũ gũtarĩria ndemwa kwa ndemwa ciĩranĩro ciake kũrĩ a Kenya. Wona aiga kĩrĩkanĩro thĩ hĩndĩ ya kwĩhĩtithio, ndeto ĩrĩa anyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte. Sisi wote pamoja tuende safari hii, tushike kadi ya kura, tupige kura, tukae na amani na upendo. Hapa Gusii this time around tutatafuta hii kitu na mkono wa kushoto,
ili tuende polepole tufike hapo. Kila kabila, Wakisii, Wajaluo na kila kabila wapate kukaa chini, tupate kupata kiongozi wetu kura hapa. Mheshimiwa Rais, tunatarajia rũrĩrĩ rwa Gusii rũkoragwo na kura makĩria ma milioni 3 iria inyagĩte kaunti-inĩ cia Kisii, Nyamira na Maitĩka kaunti-inĩ cia Bomet na Kericho. Kura iria gĩthurano-inĩ kĩhetũku ciagayanirwo ngayano njĩthĩ gatagatĩ-inĩ ga President Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, na akĩoneka gũtaũkwo nĩ ũritũ wa kura ici. Matiang'i anjĩtie kũhunjia kumana na mũciĩ. Matiang'i aretĩĩra ũruti wake wa wĩra makĩria arĩ ta minista wa ũkinyanĩria, gĩthomo, oro hamwe na ũgitĩri, wĩra ũrĩa namba nene ya Kenya matũraga magana gatandegwa ndũi, kuona ndwarĩ na gatithio o gothe, mwĩhoko ũrĩa atĩ aingĩra thingira wa iregi nĩ akarehe ũhoti ũcio kũruta wĩra kĩhinyio. Ona kũrĩ o ũguo, ciĩko cia njũragano, ũnyitani wa mĩgwate oro hamwe na kwagarara ihoto cia arũrũngani hĩndĩ ya itĩna rĩake ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracambicũra wĩra wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Ngatho Gĩtonga wa Wambũi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩranĩire gũkwamũra tabarĩra nyingĩ cia mũingĩ irarũgamĩte. Ici nĩ ciĩranĩro iheanĩtwo nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, akiuga ũtonga wa bũrũri rĩu nĩ ũgacĩrĩte, ũndũ ũrĩa ũrahotithia thirikari gũkinyanĩria ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ. Kindiki arĩtie hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa athũrimĩte tabarĩra cia waki wa barabara na thoko ya taũni ya Mĩrangi-inĩ, na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Thirikari yugĩte ũtonga wa bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩra, ũndũ ũrĩa ũrahotithia thirikari gũkinyanĩria na kwarahũra tabarĩra nyingĩ iria irarũgamĩte. Kupitia juhudi ya serikali katika miaka miwili imepita, sasa tumeanza kuona dalili ya mambo kuwa afadhali kidogo, hata kama bado maisha ama uchumi haujafika mahali tungetaka ifike. Kwa hivyo kuna kazi tumefanya kidogo na kuna kazi tutaendelea kufanya tukiendelea mbele. Munini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra tabarĩra ici nĩ ciarĩka, gũkũ akĩũria atongoria na mũingĩ kwaga kũingĩria ũteti ũtarĩ na ũguni tabarĩra-inĩ ici. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa, ambunge Faith Gitau wa Nyandarua, Njuguna Kĩanaho wa Olkarau, George Gachagua wa Ndaragwa, Kwenya Thuku wa Kinangofu na Senator Aaron Cheruiyot wa Kericho makiuga mekwĩgiritania na thirikari nĩguo mahote gũkinyanĩria matanya na ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ wa kũrĩa maumĩte. Niko hapa siku ya leo kuwatangazia sasa, kwa sababu tumeanza kudhibiti uchumi, tumepata pesa ya kutosha ya serikali ya kufufua barabara zote zetu na kuhakikisha kwamba zimejengwa mpaka zikamilike. Na development leo hii tuko hapa. Mumeona tumekuja kwanza, tumeingia kwa hii soko. Hii ni maendeleo mazio maendeleo. Ni maendeleo mazio maendeleo. Hiyo barabara tunaongea juu yake ni maendeleo mazio barabara. Sisi tunaenda kuwatafutia ndio mfanye biashara zenu kiheshima. Na ndio wakati huu nashukuru sana nikiona hii market inakamilika, ndio mama boga na wale wote wana biashara, hata vijana wetu wataenda kufanyia biashara pale. Maria twamwereire kiria kivata na ithuĩ rĩu nĩ gũtigĩrĩra nĩ twahingia kĩrĩko kĩa marĩa tweranĩire na inyuĩ. Arĩtie rĩ mwena wa Olkarau kũrĩa athũrimĩte waki wa thoko ya gwa Kĩongo na waki wa barabara ya kuma Tumaini gũthiĩ gwa Kĩongo na ya gwa Kĩongo gũthiĩ Kambazi, tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwarahũra ũtonga wa gĩcigo kĩu. Pongezi kwa sababu masoko kama haya ndio tuliahidi hawa kina mama wakati wa campaign. Tuliwaambia tutawacha mambo ya wao kuuza kwa barabara, wauze pahali hata ukiwa mna mtoto mdogo uko na chumba ya kunyonyesha. Tigiote ka thirikari ya William Samoei Ruto ĩrĩa ĩratwĩkĩra maũndũ manene thĩinĩ wa matũra maya maitũ ma Nyandarua,
na ithuĩ twĩtĩkĩre atĩ gũkũ gũtuĩke gĩtumĩro gĩa siasa cia kwĩnina. Jeshi ndamũthaitha na kunyenyekea sana ya kwamba tufanye kazi ambayo itafanya serikali pia waone kuna haja ya kuleta miradi katika eneo hili letu. Twacemanirie tũrĩ andũ a Nyandarua turauga never again. Tũrĩaragia kĩu na mũndũ enda gũka kũrĩ ithuĩ agoka kũrĩ ithuĩ. Na ithuĩ tũĩ connectivity ya thitima harĩa ikinyĩte. Tũtũrĩte thutha ta munini wa President Professor Kithure Kindiki eranĩire atĩ thirikari nĩ heanĩte gũtigĩrĩra tabarĩra ciothe cia mũingĩ nĩ ciarĩka ona thengia moritũ marĩa maracigũmĩire na hau kabere. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Mirangi-inĩ gũkũ nĩ Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Na munini wa president arĩkia kuma kũu Mirangi-inĩ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ekinyirie nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na kora nake Charles Gĩkunga wa Kariuki eharĩrĩirie nĩgetha nake atũmenyithie marĩa megũgĩthiaga na mbere mwena ũcio. Mwethia wa bunge gucokanĩrĩria kĩgĩna gĩa kũhũra njeki ahũri biacara anini no ũrathiĩ na mbere gĩathĩ kĩa ũmũthĩ gĩgĩtwarwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru. Chata ĩrĩa twacainĩire na president na chata ĩyo nĩyo tũrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ twerĩire wananchi indo na indo iria twamerire no mũhaka tũthiĩ na mbere kũmanengera na kuoguo rĩ twĩna ũhoro ũcio wa kũnyitanĩra na bunge arĩa angĩ. Haha niho atongoria athure arĩa marĩ thirikari-inĩ marahota kwarĩria mũingĩ na gũtandamũra marĩa thirikari ĩkĩte makĩria makĩrongoreria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Hapa kuempower wa mama yetu wa mboga, kuempower mechanic wetu na kuempower wananduthi wetu. Sawa ama si betugae gitu gĩa Kiambu turehe. Wenda kugaya cia gwake cia Nyanza agae atwarire andu ao. No tutingĩmũtigĩra enjoy thirikari gũkĩra ũrĩa ithuĩ twamerutĩire wĩra za kutengeneza mabarabara pia. Of all the money rais amepata, barabara ya kwanza ile kubwa kabisa, a 6-lane highway inajengwa kutoka hapa Limuru hapa Rironi kwenda Mau Summit, 6 lanes na iko na service roads ambazo zitasaidia barabara zingine za hapa Limuru kwetu. Munyinyi wa president Kithure Kindiki akioneka kuhuthira kanya gaka gukinyia ndumiriri ya president na guko akimurika tabarĩra iria irathie na mbere iria ibangĩtwo na maria arimi a kahũa macani na iria marathie na mbere kuheo. Kiambu has got the lion's share of our programs for markets, roads, and affordable housing. Why? Because Kiambu is a large county. Sio ati tumewapendelea. Kiambu is a large county. Kiambu is a trading county. Kiambu gave us the highest number of votes in Kenya. Ala? Sinamna hiyo? Wega uria wanakei. Mwethia ũyũ wanjĩrĩirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa ũroka Limuru na ũrorete Gatũndũ ya mũhuro kiumia na gũcoka gũthiũrũrũka icigo-inĩ ingĩ cia gatagatĩ wa bũrũri. Mwahũra kona ũguo tũkahũrania na inyuĩ tondũ ithuĩ mwaheire wĩra nĩguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngatho Charles Gĩkunga wa Kariuki kuma kũu kaunti-inĩ ya Kiambu. Na rĩu riboti ya Charles nĩ ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria ĩndĩ ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo amu nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun.
This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tatawalea acio muragire Lea twathi goti-ini no muhaka makaria wakinya Denmark nataka kwenda gweterere ku airport inomenya kare ndathire kwira ndegwa pesa ati kugura twagurire mwiri wa Lea guy wa ngatho mwiroreri bio thiete na mbere gutwirora na gutwarana na ithuĩ tugikunengereria maria tukuharĩrĩirie guku kwa Inooro TV na tugithii na mbere ni ati atumia kuma itura ria Handege Gatundu ya muhuro marokire kururungana makimenereria gikundi kia airitu aria makomborete nyumba itura-ini riu makimacukira kuriha airitu anini mbeca itura-ini riu na kumaingiria ndugu-ini cia hura umwe aciari aya maugite matikwirorera ringi waganu uyu ugithie na mbere amu ciana ciao aciri thukuru na ni cianjitie kuingira mitugo-ini ino ni giko kiria gicungireirie borithi gwikinyia mwena ucio na kuhoreria muingi uria ukuyuirwo ni marakara mwandiki witu Weru wa Mwangi ni ekinyirie itura-ini riu na kuhundukana riboti ino. Aciari a atumia kuma Handege Gatundu ya muhuro marokire kururungana na gutabania muungururio broti-ini ya Handege magethana na gikundi kia airitu aria mekoirwo makoretwo makiguciriria ciana nini cia airitu na kumaingiria ndugu-ini cia hura umwe twina kia kingi muno ni undu wa airitu aci marareha mbiarisimu thiini wa itura ritu marathie na airitu kwa airitu marenda airitu kwa airitu no matina bata muno na athuri marenda tuiritu tuigananirie ni tumena bata na tu tutiramenya kuria maimite no nuguka marokire kou magakombora nyumba marutage biashara ciao kou na tukakiuga tutikwenda guthukirio ritwa gutire mundu ta itura riao ni mathie kwao mageke uguo akwa matiraigwa ari uru airitu acio aria magunirwo ni kaguru ndeithia merikanite makoretwo makiriha airitu anini na kumahura mbica na video cia urathoni matoi kuria makoretwo magicituma andu acio maranyita arume kwa arume atumia watumia ciana cia cukuru magacionia mbica citagirire riu tukona maundu mau ri kinya njaga ciao makamonia riu tukakiguithi tutingitikira atia tutingitikira uguo na nikio turegire tukirie rucini tene twiga tutingirima na tutindu tugwika ni ndeto iria atumia maugite matingimionera maitho na kurora ciana ciao cikiingirio mitugo-ini ya urathoni makiuga ati karotho wa mbiri matigutwarirwo mitugo miogomu ni marenda mbica cia ciana icio injaga na ugu niguo turarigana na uhoro ucio muru ni tondu maundu mau maratukorire ta ciumia igire thiru tukaigua kuria iritu ageni mokite guku thutha ucio tukaigua ni maroya ciana citu cia iritu nini na makamahe mbeca makamonie njaga ciao mbica icio magacoka magatuma o kiria mwana aheo akoya undu ucio watukora ithuĩ turoiga no tururunganire na nigetha turore thirikari kana ikuigua kiriro gitu guokire uguo moritie wathani wa matura gukorwo uri camurire mitugo ino yanjitie kuhunja matura-ini ona ingi ao ni maregete cukuru aingi matirathie cukuru mundu arekira uniform acoka agathie uguo ndangikinya cukuru tondu hari arithi na riu ona ni kurera wici tondu no mwaka makinywe njohi nigetha mahote gwika maundu mariku Grifotra Inooro TV kuma Handege Gatundu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi
Na tukiuma Gatundu nĩ atĩ anyiti itemi rĩu nĩ morĩtie thirikari gũka na mĩtaratara makĩria kũnyitĩrĩra ciana iria cirĩ na autism makĩria kũmateithĩrĩria na ndawa iria ciana ici mahũthagĩra na mathukuru marĩa mathomagĩra makiuga ti mathukuru maingĩ ciana ici ikoragwo cigĩtwarana namo. Makiaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu ceceni-inĩ ya Agape Special Center ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ciana iria cirĩ na autism. Aciari nĩ matarĩirie moritũ nginya na kũimwo wĩra nĩ ũndũ wa ciana ciao na arĩa angĩ gũtangĩkĩrwo nĩ gũtiganĩrio nĩ endwa ao. Mwandĩki witũ Werwa Mwangi nĩ arĩ na riboti ĩno. Turakinya ceceni-inĩ ya Agape Special Center itũũra-inĩ rĩa Kiambu kũrĩa ciana iria cirĩ na wathe wa autism cigomanithĩtio na ciana iria ingĩ yarĩ njĩra ya kũmateithĩrĩria gũthoma. Nancy Wanjiru, mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno, akiuga atĩ thengia ya gwĩka ciana ici therapy, njĩra ĩmwe ya gũthoma gwa ciana ici nĩ gũtukana na iria ingĩ amu nĩ mahotaga gũkobia ũrĩa ciana iria ingĩ cireka. Ciĩna mawathe in general ikoragwo na ngarama nene tondũ mwana kũrĩ ciana imwe irĩ na autism na irĩ na ndawa iratũmĩra, na ndawa ĩrĩa ya raithi mũno nĩ ya 5,000 na ĩrĩa ya 5,500 rĩ aciari aingĩ matikoragwo na wĩra. Thengia ya mũthutũkanio ũrĩa ciana ici citũngagio na aciari ao, Wanjiru augĩte nĩ cikoragwo na iheo cia mwanya, ceceni ĩno ĩkĩmathomithia maũndũ matiganĩte ta gũtuma, kwenja na ona kũrĩa tũrakora ũmwe ũrĩ na autism nĩ DJ. No njũrie nginya thirikari itũ mangĩnyita itemi mateithĩrĩrie center teno Agape Special Center, nĩ tũhotete kũnyita aciari na ciana igoka tũgaciĩka therapy na bado tũgacithomithia life skill. Turacemania na Maiko Ng'ang'a ũrĩa wonete ũhurũko mũciĩ-inĩ ũyũ ona gũkorwo we wathe wake nĩ wa kuona, augĩte ona thengia ya gũthomera kothi ya massage ndarĩ ona nginyagia attachment nĩ kũregwo na kũrĩa rĩu aratungata ciana ici cirĩ na wathe wa autism. Ndathoma kosi ya massage ndona attachment nĩnjikarĩte kahinda karaihu mũno ndona attachment. In fact itikane gũkũ kwa Madam Nancy gũkũ Agape ndĩrokire gwĩka ciana massage, gũtirĩ kũndũ kũngĩ ndathiĩ ngona nginya attachment yenyewe ndona. Helen Maina na Maiko Kamau nĩ aciari arĩa marĩ na ciana igĩrĩ cirĩ na autism na cerebral palsy o mũndũ, makiuga thabarĩ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ nginyagia kuonera ciana icio thukuru. Arehe mwana gũtirĩ mũndũ cagũraga mwana, waingĩria mwana mũrango ngĩtiro ya Agape, mwana ũcio gũthaka nĩ akũingĩra kũu kĩrathi ona nĩ gũthambia indo, nĩ arabundithio nginya gũthambia indo, gwĩka tũmaũndũ ũguo. Agape nĩ tũteithĩtie na kĩndũ gĩtagwo therapy na gũtũikarĩria ciana. Tondũ ngĩndona kĩbarũa harĩa ndĩrathiĩ na mũndũ akũndorera ciana, ngoya ciana icio ndĩcirehe Agape ndigĩgĩkwo therapy thiĩ kĩbarũa. Ciana tũgunĩ rĩa ndekũrĩa ndina ciana ciana mawathe, ciana icio nyina nĩ aremirwo nĩ gũcirera, rĩu nĩ ndakĩoire wĩra ũcio wa gũcirera mpaka today na ndĩragĩũka although kwĩna mathĩna maingĩ. Rĩu nĩ wĩra wakwa nĩ kwandĩka mũirĩtu, kamwandĩka akaremanwo na wagathiĩ tena indo ta pampers nĩ cikona goro mũno icio nĩ indo ikona goro mũno. Mothe kenda maugĩte nginyagia kothi iria aciari mahetwo nĩ ceceni ya Agape nĩ cimahotithĩtie kwĩrũgamia amu ti kaingĩ metĩkĩragwo mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo. Magunĩkĩte na ũhoro wa gũtuma na ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua ũkĩngenia tondũ nĩ ndĩrahota kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ na okorwo nĩ indo tũrĩa itarahota kwĩgũrĩra nĩ ndĩrahota kwĩgũrĩra, nĩ ndĩrathiĩ kĩbarũa na akahota kwĩgũrĩra. Grifo Trainoro TV kuma Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩtigana na riboti ya Werũ wa Mwangi nĩ atĩ mũmbunge wa Kĩharũ nĩwe Ndĩndĩ Nyoro nĩ okĩrĩire mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o na watho ũrĩa erĩga kũrutĩra magavana akĩgiria thirikari cia kaunti kũheanaga basarĩ kũrĩ arutwo. Akĩaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndikwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, Ndĩndĩ hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, Ndĩndĩ ningĩ no ateteire kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF akiuga gĩtiagĩrĩire kweherio amu gĩkoretwo na ũteithio mũnene kũrĩ mũingĩ rĩrĩa kĩahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Victor Kĩnuthia nĩwe aratarĩirie ici makĩria. Thirikari cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igathĩkĩirwo mũkana wa kũheanaga basarĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmenererio nĩ aciari arĩa makoragwo mehokete basarĩ ya gũthomithia ciana ciao.
Niĩ hakwa nĩ makĩte mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ aciari matireheagwo basari nĩ thirikari cia kaunti. Nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno kũu kaunti ĩgĩtũrekereria tũngĩaga kuoyo msaada ũcio kana ũteithio ũcio. Rĩngĩ ona ciana ingĩ no cigere ngero kana cia tumaini thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ nĩ marona ithuĩ aciari ũrĩa tũikaire tũinyĩkĩrĩire. Onake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ okĩrĩire abitha ũyũ akiuga kaunti itiagĩrĩirwo nĩ kũgirio kũheana basarĩ amu kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre aciari aingĩ marehoka basarĩ nĩguo ciana ihote gũthoma. Mimi ningeuliza pia controller of budget, tafadhali apatie ruhusa magovernors wetu na county government zetu waendelee kutoa basaries vile wamekuwa wakitoa, kwa sababu wakifukiwa kutoa basaries ati maneno ya basaries ziko national government. Watoto wa Kenya hakuna wa national government na wa county. Watoto wa Kenya wote tunataka wasome bila taswishi na bila mashida ya fedha. No ateteire kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF na kuga ona kĩbatiĩ kuongongererwo handũ ha kũninwo amu gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene matũra-inĩ rĩrĩa kĩahũthĩrwo wega. We must do as much as possible kuondoa pesa mingi Nairobi, pesa ikuje katika vijijini. And therefore ni vizuri tuendelee kuunga mkono CDF hata iongezwe fedha, kwa sababu kama hakuna CDF, wewe kama mzazi ama mzazi mwingine yako kule Lodwar, mwingine yako kule North Hall, wanaweza kuwa na shida gumu sana kupitia ama kufikia wale watu wanafaa wawasaidie haswa kwa maneno ya elimu na haswa kwa maneno ya basari. Arĩtie mwena wa Ndikwe hĩndĩ ya kũrugũria rami njerũ ya barabara ya kuma Ndikwe gũthiĩ Kĩria na tabarĩra ya Kabro thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndikwe. No kuma rĩrĩa twekereirwo Kabro na tũgekĩrwo maũndũ maingĩ nĩ mheshimiwa witũ, ona gĩthomo nĩ kĩambĩrĩirie ku improve na nĩtũracokia ngatho na nĩtũretĩkia thukuru no gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maingĩ atwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ marĩa gũthiĩ na mbere na gũtũhingĩria. Nĩ tũragiĩkaga mũno nĩ ũndũ wa barabara ĩyo ya kuma Ndikwe gũthiĩ Kĩria, na rĩu tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro gũtũthondekera barabara ĩyo, na tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa nginya gũtwĩkĩrĩra Kabros mathukuru-inĩ, na no tũcokie ngatho tũrĩ ta andũ a nduthi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndikwe Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Rĩrĩ ndereti ya kũnina kĩgĩna kĩa NGCDF ithiĩte na mbere, atongoria na mũingĩ matũra-inĩ no mathiĩte na mbere gũtetera kĩgĩna gĩkĩ makiuga nĩ gĩkoragwo na ũguni mũnene. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra wabici ya cibũ mwena wa Hũmbũ-inĩ Tetũ, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Joyfrey Wadeta augĩte kĩgĩna kĩu gĩkoretwo na umithio amu wabici ta icio hamwe na ingĩ itingĩgakinyanĩra gũtarĩ na kĩgĩna kĩu. Theuri wa Mbogo no gwĩkinyĩte mwena ũcio na tũharĩrĩria riboti ĩno. Hĩndĩ ya kũhingũra wabici cia mũnini wa cibũ mwena wa Hũmbũ-inĩ Tetũ rĩtana rĩikĩtio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ gĩathiĩ na mbere. Mũmbunge wa Tetũ Joyfrey Wadeta akiuga nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa rĩu gĩtũmĩte bunge ya bũrũri kwendekithia kĩgĩna kĩu gĩkoragwo rungu rwa gatiba. Marauga twehererio NGCDF, mawĩra maya tũtiĩ tũkahota makarutwo nũ. Oguo NGCDF nĩ tũteithĩtie na itũra rĩrĩa Hũmbũ-inĩ nĩ twĩna program tũrekĩra kũrĩ na thitima tũrekĩra ona mũbango ũcio wa NGCDF, nĩ twĩna secondary njerũ tũrenda gwaka ona NGCDF. Mũingĩ ũkiuga kwa ihinda rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF gĩkoretwo kuo nĩ monete umithio wakĩo. Tũkire kũnina kĩgĩna gĩkĩ nĩ tondũ ĩngĩrĩkia gũkĩnina nĩ tũgakorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ tungata ta ũyũ mĩaka ĩrĩa yothe bũrũri wa heirwo wĩyathi tũtirĩ twakorwo twĩna wabici ta ĩno, no nĩ yonekekete nĩ ũndũ wa kĩgĩna kĩu kĩa NGCDF. Nĩ twĩna cukuru tũrakĩrwo ona twĩna mawĩra maingĩ mũno tũrarutĩrwo thirikari, nĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩhotaga gũkinyĩra andũ macinani gĩkamekĩra maendeleo ta rĩu thukuru igakwo, wabici teno, thitima igakinya. Tũngĩhoya mũno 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 gĩtikaninwo na nĩ gĩtikaminwo nĩ mũndũ, tondũ nĩ tũgĩte na maũndũ manene mũno, nĩkĩo kĩrĩ na impact nene mũthenya wa bũrũri ũyũ. Gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ wabici njake kana thukuru thondeke na NGCDF. Maugĩte wabici ta ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthia ũtungata kũrĩ mũingĩ ndĩngĩakwo gũtarĩ na kĩgĩna ta kĩu. Makiuga hau kabere nĩ mathĩnĩkaga mũno rĩrĩa matararĩ na wabici. Ya kũmwetha mũciĩ no nĩ tũrĩ mũkoraga harĩa ho na agatũteithia, ona security
riu ni kumenya ni kuongerereka tondu haha na rikorwo akiona ria itura rirathi no ari gwake mucii ndangimenya no riu ari hana na rihota gukinyirika ni mundu wothe na maundu mothe magakinyira na makamenyeka gwake mucii tugathie broti-ini tugaikara thi kuu nikuo turatungatagirwo guku ni ndirona ni maguthi iguru motungata megie akwa ni macira maria makoragwo matura-ini mundu renda gusainirwo document ayuthi itura marageria kuoya kibandi na ni marenda sub chief ama sainire handu andu aria marenda basari na ni marenda signature sub chief handu kana na maundu maria mangi mothe motungata ma security na ki maria sub chief arutaga itura-ini ni tuwi ati ndugukorwo tugikiona utungata wa muingi ukigacira thiini wa itura riri handu-ini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo nĩ ngatho Theuri wa Mbogo na tũgĩthiĩ na mbere atĩ itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra athuri na atumia akũrũ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ wa andũ akũrũ wa mji wa Huruma nĩ maharĩirio iruga makaheo motungata ma kũrorwo ũgima wao wa mwĩrĩ atumia kũramwo njuĩrĩ nao athuri kwenjwo kugemio ndwara oro hamwe na kumoyo wa marũngo ũndũ ũrĩa ũharĩirio nĩ andũ a wendi mwega ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nairobi athuri na atumia aya arĩa mĩciĩ kana arĩa marĩ mũciĩ-inĩ ũyũ wa mwĩhoko maugĩte nĩguo mwĩhoko wao angĩ maugĩte matietiganĩirie mĩciĩ yao gũkũ amwe makiuga matirĩ na kũndũ mangĩta mũciĩ Waithĩra Duati wa Mwangi nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno ya mwanya Ubacĩrĩri ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo naguo gĩtungatĩra mũndũ mũkũrũ nĩ ubacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno ta kana kuma gũkinyũkia mĩrĩre mĩega ũtheru oro hamwe na ũgima wao wa mwĩrĩ mũtugo ũrĩa thikũ ici ũhanĩte toteanĩrio nĩ andũ aingĩ mũgarũ na hau kabere kwamba kila mmoja wetu ako na jukumu itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra tarĩki 1 mweri wa gatano andũ a wendi mwega ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nairobi moete kanya gaka kũrugĩra kugemia ro hamwe na kuhumba andũ akũrũ mũciĩ-inĩ wa andũ akũrũ wa mji wa Huruma mwena wa Runda gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Leo nimekuja na mkongwe nilipewa na police officer Riruta OCS. Mkongwe amekuwa akiishi katika mitaa barabarani peke yake na si kwamba hakuwa na familia, amekuwa abandoned. We believe older person must be given care, protection and dignity as any other citizen in the country. Na kuona o mũndũ mũkũrũ mabata make ma mwanya gũkũ o mũndũ okire nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani na marauga matingĩtigithĩria amunĩkwo mũciĩ mũthenya wao ũrambĩrĩria na iruga rĩa mwanya athuri gũthambio mĩtwe na kwenjwo atumia akũrũ nao kũramwo na kũgemio ndwara kũmuoyo marũngo marahũrĩrwo nguo na arĩa mendete rwĩmbo makaina gũcokia ngoro wĩ thĩ mathondekaga andũ njuĩrĩ ndwara magũrũ maũndũ macio mothe athuri aitũ ũmũthĩ makenete mũno atĩ atumia megũkwa kũrũ matirĩ macukwo njuĩrĩ kumagia mũndũ atuĩkire mũkũrũ acukirwo njuĩrĩ yarĩ kairĩtu kanini ikarĩte gũkũ mũthuri mũkũrũ akaheo haircut na magathondekwo ndwara maũndũ matarĩ mona. Tũraranĩria na Francis Njoroge wa Mwaura ndokire gũkũ atekana njikaraga atĩ leo nĩ gũkumĩrwo ya ndokire ũrĩa wokire mũciĩ ũyũ mwaka wa 2013 thutha wa mũtino wa barabara kũrĩa acokire kũhũndũka mwaka wa 2016 no thutha wa njikaikanio cia kĩmũciĩ na gũtigana na mũtumia wake oro hamwe na ndwari ya ihinda iraya aririkanire he handũ atagũthithirie mũrango akiuma na agĩcoka mũciĩ ũyũ mwaka wa 2022. Riboti yo tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra nyandandũku nĩguo tũkorwo tũkĩmĩrĩkĩrĩria mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra ma Inooro thaa 3. Ĩrĩ tũgĩtigana na riboti yo nĩ atĩ kambuni ya AAR na kambuni ya View Travel nĩ manyitanĩire na gũtuga ma agent a kambuni ya AAR arĩa mekĩte wega wĩra-inĩ na thabarĩ ya kiumia kĩmwe ya Malaysia na Singapore. Thabarĩ ĩyo ĩkanjia tarĩki 6 na ĩgakorwo ĩgĩtirihwo tarĩki 6 mweri-inĩ ũyũ wa gatano. Kambuni ĩyo ya AAR iratanya gũtuga ma agent ao arĩa marateithĩrĩria kambuni ĩyo kwĩgwatĩra agũri makĩria. Kambuni ya View Travel nĩyo ĩkũrũgamĩrĩra mĩbango ya thabarĩ ĩno nayo kambuni ya AAR ĩrũgamĩrĩre insurance ya thabarĩ. Thabarĩ ĩyo ya Malaysia na Singapore nĩyo ya mbere mwaka ũyũ. View Travel nĩ ĩtabarĩtwo ta kambuni ĩrĩa njagĩrĩru makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na kũheo ngerenwa ya Tourism Awards 2024. This will be my first time traveling to that side of the world.
I see this as a big motivation, and I'll really put in my best, work hard so that I'll always be in this kind of trips going forward. I think we've grown 6 times in terms of our profitability, and the partners that are with us today are the key supporters that have made that happen. So to recognize this, we sending them out for all paid up trip to Malaysia and to South Singapore and some parts of Asia, so that they can get to enjoy themselves and relax for about a week. And just a small way for us to say thank you. This is a big step towards what we do as a travel company. Not only do we focus on leisure, we also do work with corporates, and AR is one of our main corporates that we work with. And this partnership is just elevating our offering out there. Hane gatho mwirori wi othiete na mbere gutwarana na ithuĩ na rĩu tũgũkorwo tũkĩoya kahinda o kanini tũikĩrie nĩgetha twacokereria tũke ikereka rĩa mũthia na kũrora maũndũ iharo-inĩ ũrĩa maikarĩte. Kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri. Kwendego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri. Kuma Friday tarĩki 2 nginya Sunday tarĩki 4 mweri wa Mei kũrĩa Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no mũhaka arute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragira mĩgongo ya arũme? Nĩ arĩ na ũrata na Karuri wa Gakure? Wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kũgerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play, tita gũkũ gũtĩra. Ragia, ni gwite Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Macio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco. Ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One. Imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere. Ndĩgwa nĩ megũthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mimi nataka tu mkale mali safi, agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo, but hatuko expect iende hivyo, watu watumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woyane, so in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale, so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasi. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakohutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata maria merimũthĩte matũra-inĩ, thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Ngũnyĩtie ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri wa Inooro TV rĩu nĩ ikereka rĩngĩ na rĩa mũthia
ya tukorwo tukirora njamba njithi nacio uria cirakigarika iharo-ini. Na tukiambiriria ciĩgiĩ mathako ni ati nyanake cia Rising Stars riu matanya mao mehocetie hari gukorwo makiandikithia ndiro ngucanio-ini iria itigarite cia makundi angikorwo ni mekuona mweke wa kuingira ikerekari ya quarter finals mbĩtĩka-inĩ cia AFCON ya mbeũ njithi iria irathie na mbere muciĩ-inĩ wa Cairo, Misri. Rising Stars ngucanio ya mbere wayo waira mararingirwo ni nyanake cia Morocco na bao 3-2 thiini wa group B. Riu kiumia thinacara cia hwaini magatukurana na Tunisia, Nigeria na aria ni njorua maita 7 a gikombe giki maratoire kana maratoririe Tunisia na bao 1-0. The team played well. It's unfortunate that we lost the match. We created numerous scoring chances that we didn't really take. But overall performance, first I congratulate Morocco for the win. We've got, as you've said, we've got 2 matches to go. We'll have to do our best so that we win the matches. We try to score goals, we try to defend well, then we win the matches. I said you yesterday, your team is a very good team. Kenya is a very good team. A lot of good players, a lot of personality. They will try to play. They will try to find the free man in midfield with permutation. Ane ngatho na riboti ya mathako ni iratwikirira gaturumo hihi ngorwo tungirora ndumiriri igiri tu iria mutwandikiire. Ndirakiona mundu ugwitwo Tabitha Kangethe mutambo-ini wa YouTube akiuga hihi basari yake herio na aciari matire na mbeca tukurora nako. Nake Teresia Njihia kauga aciari riria mari anini makoragwo magitharanwo no riria makura magatiganirio makaga wa kumateithia. Ndumiriri icio ingi nitukorwo tukirora mathaini maria mekuruma ihirira ugie na ihinda riega na wiroreri mwega. Ni ritwa riakwa njitagwo Ikua Boshi na mwathiriri na njira ya moko agitwo Liz Wangari. Gia na wiroreri mwega. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gorore ngitondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngiriga rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Nairobi twe Information House, 3rd floor, na twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Kwamukira rwimbo ruu rwa ndukana ndiganirie rutuike ta skiza tune yaku urafatara o gwika undu muhuthu oya thimu yaku ikira *860 *411# no ririkane Inoro ni kwa mucie wa aini othe.
namba mugwanja ngui ikoragwo na magego maigana 42 tumuheirwe he mithemba ere ya vaccines iria iheagwo ngui. Na vaccine itagwo parvovirus na DHLP. Yes, ntumuhoreirwo he ngui ikuaga ihu thikũ cigana? Thikũ 63 mĩeri 2 na thikũ 3. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ oragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ mũragire rĩa? Ecio mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ni ceceni ya Inoro TV. Weru ũngĩhota atĩa gũtua matua ta mau? Rĩmwe ũtanamba kuoya ikinya ka ũtangĩamba gwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa angĩ. Nĩ ũgĩte mathagu nĩ ũndũ wa gũcemania na mwendo wa tene. Kurira. Leo utumia hende ciothe atũraga na mathĩna. Hende ciothe maũndũ make mathũkagio akambĩrĩria werũ. Hende ciothe we no nginya atigĩrĩre atĩ haro ciake ararwo imwe haro no imwe. Rĩu inegene ta rĩrĩ kũigĩrĩrwo maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Kenya matingĩconokana nĩ marona baba arĩ haha nĩ ruo. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũrekwo ũguo mũtũrĩre-inĩ wake wothe ona ndarĩ akorwo akĩhĩtĩria mũndũ ona ũrĩkũ. Maũndũ marĩa ekĩte me manini kana manene nĩ mega. Wĩhonoketie nginya mwana wakwa na handũ ha gũkorwo makĩmũcokeria ngatho nĩ kũmũigĩrĩra maũndũ matarĩ ho. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩona mawega make. Niĩ ngwĩciria ona ndĩ mũkĩgu. Rĩu angĩkorwo matirĩ mona wega wakwa kwa ihinda rĩa mĩaka 25, wega wa mũndũ ũngĩ-rĩ no mahote gũkĩwona. Nĩ marĩkĩtie gũtua matua angĩkorwo Anuj nĩ iguaga ũndũ nĩ ũndũ wakwa ona nĩ rĩu nĩ njiguaga. Nĩ njikarĩte nyũmba ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Rita rĩa mbere ndarĩ mũtumia, rĩa kerĩ mũirĩtu, na rĩu hana mũrata. He mĩaka ĩyo 26 nĩ ndonania kwaga kwĩhokeka. No rĩu aya nginya matiranjĩhoka. No hatirĩ thĩna. Ciaigana nĩ ciaigana. Rĩu ona no meciria ũrĩa makwenda. Rĩu niĩ nĩ ndehĩta. Ona ko nĩ njiguaga kaũndũ ona kanini nĩ ũndũ wake. Niĩ nĩ ingiugĩte ndingĩhithĩte. Tondũ ũhoro wĩgiĩ wendo nĩ wa gwĩtĩĩa naguo no ningĩ ti wa gũconokera. Gũtirĩ ũndũ njiguaga nĩ tondũ wake. No hĩndĩ ciothe no gũtinda makĩnjigĩrĩra maũndũ. Nĩkĩ?
no wega riu no meke uria wothe marenda nani ndeheta kuma riu ndikaga uria ndirenda ni ndikugwagwa ndauga ndikugwagwa ngigeria gwiciria andu hihi mangiuga atia niguthie na mbere ni tondu wakwa na atumia aria mahana tani hote kana hoto no nie ndikunoga ni undu wa kurwa na bara-ini no mami twi hamwe nawe ona kungiga mundu ungi urakunyita ithuĩ nĩ tũkũnyitaga na we rĩu ndũrabatara kũmatarĩria ũndũ o wothe ithuĩ nĩ tũwĩ Anuj nĩ mũndũ mwega na nĩ wa kĩrathi mũno harĩ wana ta ũyũ mami ndũrahĩtia maũndũ marĩa mothe ũreka nĩ mega kuoguo thiĩ na mbere nĩ ngwendete mami ureruta marakara maku haha nĩkĩ twĩna kũu nja gũtirĩ ũndũ weka we no gũtinda haha ũkĩngũthũkĩra no rĩu ũmenye inegene rĩaku rĩtihutagia bamĩrĩ yaku niĩ rĩu ndĩraugaga atĩ ĩkei nĩgũtwandĩka ithuerĩ twĩ nawe nĩangĩhĩtia twenu pama mũnene witũ na githĩ twakwambia kwĩrĩhĩria angĩrĩhĩria kũrĩa guothe twanahĩngĩcana na niĩ ndindage ndĩmumĩte thutha ngĩmwĩraga yes madam ngĩkaga maũndũ marĩa mothe arauga oi Ngai nĩ kũnyararwo kũhuana atĩa rũciũ Anupama ũcio ũtarĩ kĩene agatuĩka patina wa Anuj na ithuĩ tũtindage tũmeroreire ta tũrĩ ahotwo पगलाई दुनिया ये लोगों को पढ़ती है अखबारों की ही तरह जो है छुपा जो ना पढ़ा कितना कुछ है ऐसा लिखा नजरों में जो आया नहीं दुनिया वालों को ना दिखा Nida shagora rĩciria rĩa Anupama gũkũrũgamĩrĩra project maya nĩ maratathi ma kandarathi nĩ wĩra mwerũ na niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩramenya na kuoguo gũthoma kũringana na maũndũ marĩa aranjĩra wona ndarĩria nĩ ndĩnyitaga ndiandĩkaga maũndũ ndayarĩ-inĩ ĩno Ngai wakwa nĩwe mwene kanya kwĩrutanĩria tondũ Anuj Kapadia nĩarĩkĩtie kũnjĩhoka na nĩ tondũ woguo niĩ rĩu nĩ ndĩrabatara kwĩrutanĩria nĩgetha ndakerire kũnjĩhoka ririkana ũguo खूब है तुझ में तुझको है ये खबर एक दोस्ती सच से तेरी दूजा साथी तेरा सबर rũciũ ngokĩra tene nĩgetha ndige ndaruta wĩra wothe ona ndaheo ũigĩrĩrĩki mũingĩ rĩu gũtirĩ ũbatiĩ gũthũka ona ũrĩkũ kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri kuma Friday tarĩki 2 nginya Sunday tarĩki 4 mweri wa Mei kũrĩa Kenya National Theatre mũndũrũme o wothe
no muhaka rute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragira mĩgongo ya arũme? Nĩ arĩ na ũrata na Karuri wa Gakure? Wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kũgerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play, tita gũkũ gũtĩra. Reke tucokerere Jehova nĩ atũtamburangĩte no nĩ egũtũhonia, nĩ atũtihangĩtie no nĩ egũtũha ironda citũ. Nyitanĩra na Bishop Wahato mena Muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Ngai agĩcũthĩria maica ma Jakubu agĩkora mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro harĩa Jakubu mwana wa Isaka. Isaka mwana wa Ibrahimu nĩguo mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ. Ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o muthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. We're not any smarter than other people to be in the offices that we hold. So I think this accolades, this recognitions, these titles get us in rooms. What do we use that opportunity for? My best money decision is I invest every month. And I like to tell young people, it's not the fun that ends. Trust me, the fun does not end. It's even there for me at this age, and I'm sure in another 20 years, life will still be fun. It's the money. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muriega, Gitagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Alright, everyone considered him the coward of the county. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cikĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Tabarĩra ya Thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro mũna kwarĩrĩria ũhoro wa mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo, the countryman. खूबसूरत गजल लिख रहा हूँ तुम्हें देख कर आजकल लिख रहा हूँ हाँ तुम्हें देख कर आजकल लिख रहा हूँ मिले कब कहाँ कितने लम्हे गुजारे मैं गिन गिन के वो सारे पल लिख रहा हूँ खूबसूरत गजल लिख रहा हूँ तुम्हें
niĩ na ndayarĩ yakwa nĩ ũĩ yandĩkagwo tũmaũndũ twa thiri ĩni rĩu ngũrie nĩkĩ ũrahitha ndarĩ ĩno yaku ndakĩmĩthomire gĩthiri atĩ ndũkamake gũtirĩ ũndũ ndanyitire ũmenye niĩ kĩrĩa ngoretwo ngĩthoma nĩ plan ya idea cia Anupama no we maũndũ maku andĩkĩte tarĩ marebeta ni no ngũrie mũndũ no uge marebete wika no tagĩkoragwo wĩ ika meciria maũigui maũndũ mothe ona ihoru ũkĩrĩ narĩo we nĩkĩ GK nĩ kuma rĩ wambĩrĩirie kwaria na njĩra teno ũraria nayo nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa athomire ndayarĩ ĩno ũmenye gĩtũmi gĩakwa gĩa gũgũtũmĩra plan nĩgetha Anupama etĩkĩre kũruta wĩra na ithuĩ twambĩrĩrie ũrĩo ndĩrenda ũndeithĩrĩrie na kwoguo ndona nĩ wega ũthome plan rĩciria rĩu nĩ rĩega na biacara ona gũteithia andũ arĩa angĩ niĩ nĩ ndĩretĩĩa na Anupama mũno ona niĩ mũriũ ndĩtĩĩte nawe mũno ĩni tondũ korwo kũhitha maũigui nĩ ũndũ ũkoragwo hana mĩthako ndĩna mo ngĩhota thahabu hatarĩ nganja ũngĩhota thahabu GK andũ arĩa mamũkagĩra wendo kuma mwena ũmwe nĩ marĩ kĩheo kĩu nawe nĩ ũramenya ũrĩa ngoragwo nguĩte Anupama ngoro-inĩ yakwa no we rĩu nguaga o ta mũruti wa biacara na akoragwo etĩkĩtie gũtirĩ ũndũ njiguaga nĩ ũndũ wake na ningĩenda gũthũkia wĩtĩkio wake tondũ wĩtĩkio wake harĩ niĩ ũngĩthũka no ngue ngoro mũno na nĩkĩo ũrona ndayarĩ ĩno yakwa ĩna marebeta na nĩ makwa ngoro yaku ĩrakwĩra atĩa Anupama nĩ agoka rũciũ haha ti ũhoro wa ngoro yakwa no nĩ ihinda hatikĩrĩ thĩna niĩ ndathi gũkoma thiĩ na mbere na marebeta tondũ nĩ megũtũma ũtukũ waku ũnyihanyihe nĩguo ũtukũ mwega kabia njĩkĩrĩra gĩa kwĩgagũra nĩguo mami rehe nĩ thengio mũno wĩ karibu mami maĩ kabia ndeithie na maĩ no wega nĩ ngũkũne nyita tũcu thengio mami niĩ nĩndĩkĩtie kũruta mũhothi wakwa maũndũ mothe ma hwaĩ-inĩ nĩharĩirie ona nginya kĩrĩa mũkũrĩa ũmũthĩ mũrarĩa mbaga na niĩ rĩu nĩndaharĩrie cia andũ othe rĩu mũgũcihiũhia na microwave na mũrĩe we wĩkĩte ũndũ mũnene mũno Anupama ona wagĩrĩire gwakĩrwo hekarũ wĩ wa magegania ũratigĩrĩra ũtathiĩte wĩra nĩ wamba gũtũrugĩra cati ũguo mami ti wĩra partnership nĩ ũndũ mũnene kuma rĩu we ndũkamakagio nĩ nyũmba ĩno Anupama niĩ hikĩte gũkũ na nĩndĩrutaga wĩra wothe The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara o gukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethi muno in the market. Na ilo vitwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Tatawalea. Asio moragire lea. Twathi goti-ini no muhaka makaria. Wakinya Denmark murata wakwa nä agwetereire kũu airport inomenya kare ndathire kwĩra ndemwa pesa ati ndikũgũra twagũrire mwĩrĩ wa leo ngai wa thitima igana atia ihuthikaga kuruga mboco nuo nawe ndungihota kumenya ndioi no umenya nie ndiraria maundu maritu kana mari na kiriga ta macio maku kavia andu ha gutinda ugikararania na nie ri ko tangira nyeciara waku ehumbe wega nuona ni aramenya arathiku umenya urathi ofici nene muno riu ko tangigeria wehumbe wega bururi witu ona atumia aria marenda kwihumba kiriu mekire nginya mifuto no nginya mehumbe cari iguru gugu we nduri thina wa mifuto nie ndire na thina andu ni makoragwo na kihoto gia gwikira kiria marenda na niguo guthiaga no bururi witu atumia kiria mamenyerete gwikira muno ni cari na koguo mutumia akiuma mucii agirirwo ni kuma na nguo cia muthemba uyu cari iramuhumbira wega niguo unduire ni uria baba atwiraga ni wega muno gutwarana na mahinda no ndukanariganirwo ni unduire uguo ni kuga uria urenda nguo cia kiriu atire na thina no ekire no ningi cari o hamwe na aria mamikiraga matie unegenagia niki ni tondu wa maundu mothe tondu hindi ciothe ndakuona nie nyonaga we wagiriire ni kunegenia o uria uriuga wehumbania matangari maya maku ucoke uthie ofici ti wega o uria nguo ihana ucio ni thina wakwa twina anuji koguo thina riu ni waku mwina anuji kuma matuike arata ona thiko igire itithirite na mathina ni mahanaine mwendu kamake mathina mothe matirikoragwo uguo ni tondu mathina mamwe ni makwa na magutura me makwa thina tawe kiria kanua kau were utatiga kuguthuka Mr. Sharp Samaro na etakira weru agikorwo urenda kuigua uhoro wa ma matu macio maku no mahinge guku kari o we kwaria no ningi ni aria maundu mari na maguru tiga kuingira maundu maitu we wagirirwo ni kwariria Kinjaru wega ni mutumia wako ngumwariria uria ngwenda uria ubatie gwika ni urenda ruta cia Mr. Sharp tondu meciria maku na make ni mahanaine Asha Vanraj were utarora mathina maria urehete family-ini ino Asha Anupama ndukorwo ni hinya aya matithiaga wira no menye wabici ya Anuji ni ya baba wao weri no nginya urute wira no moni ati no uhote tugacererwo ni tondu waya
mami. Taboreke. Dakika imwe. Ici nĩ cabi cia ngari. We, rĩu no ũthiĩ nayo. Ndakwĩra nyita cabi. Rĩu hena mahĩtia ũreka. We rĩu ũrona ta hena ũndũ wĩkĩte wĩ na mahĩtia. Rĩu hatirĩ. Niĩ ndĩrenda ũmenye atĩ ndĩ hamwe nawe. Na matua marĩa mothe ũgũtua reke maume ngoro-inĩ yaku. We ndũkaheo pressure nĩ mũndũ. Thiĩ na wĩyũrie ũrenda gacĩra karĩkũ. Karĩ ũkuona nĩko gagũkenia. Tigĩrĩra atĩ nĩko wagera. Onakorwo gacĩra kau gagũkorwo gagĩgũcokia gũkũ mũciĩ kana gathiĩ ofici ya Anuj. Bata nĩ atĩ gacĩra kau ũkũgerera ũkĩendaga no ti kũringĩrĩrio. Rathimwo na Ngai agũtongorie gacĩra-inĩ karĩa kagĩrĩire. Wehutia magũrũ wa Nupama. Nĩngũkũhe irathimo ciakwa. Ndĩna nja ya kĩũria gĩaku meciria-inĩ makwa Kathi. No kwa ihinda rĩrĩ ndirenda gũthũkia mathaa makwa ma bata. Ngĩgũcokeria. Your Asian adventure awaits in View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Raya, ni gwite Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Igua kũrĩ.
si ndore nderite ni ngumaceria tukumatwara kou kwanja tanu na coco ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm dialect kwanja re meguka mbere ndigore maguthondekerwo bei o broti 489 taito nacio cierede kamwe warikia kuriha magakunengera yaku ni kuirige mai mekuo thitima ithe ndukio no kawaida. Hau ni hega buhi ona mundu ungi ungienda kugura ri no kuhura thimu namba 0704000111 kana share wabici-inĩ ya Fahari Homes haria Naivas ya Kamakis 3rd floor room number T7. No igwatire rwimbo ruru ta skiza tune thiini wa thimu yaku urabatara kuhihinya *812*789# na ndukariganirwo Inoro niguo mucie wa aini othe. Wahea wona magutari riu no wakinya the 3rd degree mundu ucio ni ahite ngothi igiri na riu tuthiete ya gatatu. Mathina mothe matire koragwo ni tondu mathina mamwe ni makwa na magutura me makwa thina tawe kiria kanua ka we mwega. Habari yako? Tukuletera tuna ni Haruna. Irio to githeri. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Magiwe hike utidiri ha ukihakania mamika puto rathie date twathio kona tata walea wena waka rea rumo hakagira makeup wewe hike na niguo tukirire tene ni ndirathi kuhunyukite tawe hike sawa okoni karendu kamwithe gukuriki tashikura Nikiri nawe niki urenda we nawe niki ureka rumu-ini itu no twari hanini wewe kahiki yake dinake ona nigukorwo wariki sawa
Tengio muno mwathani nĩ tondũ wa gũtũrangĩra ũtukũ wothe nginya mathaa maya twĩ sawa. Ngai ndĩrahoya ona tũkĩharĩria gũthiĩ borithi rũciũ ũtũtongorie. Mwathani Ngai wakwa, nĩ njũĩ ma Mwathani wĩ Ngai wĩ tha na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndahoya ũtwohere mehia maitũ mothe marĩa twĩkĩte, nĩ tondũ nĩ kũhenio tũrahenĩtwo nĩ mũcukani. Mwathani tũiguĩre tha, tũtikoho maica. We tira kũrĩa ikaraga nĩ ngũthiĩ. Ndakwĩra nĩ ndiũĩ. Na baithe we gũtira ũgĩũka gũkahaha gũtuona rumu-inĩ itũ ti mbica njega. Urauga atĩa we na nginya ndakwĩire wĩra ndũrutaga? I'm trying my best. Ndũhũragĩra thimũ. Ai, onake ndarĩ arathiĩ. Nĩ kũmũrathiĩ tondũ mũtekĩrĩte uniform ya mũkawa-inĩ. Ũcio nĩ thĩna waku. Thiĩ ũkorie mũkaguo ũcio mũkĩĩ gwĩtagwo Njeri. Kana ndĩmwĩre nĩ ũrakatiĩra. Gĩtigwoi. Tweherere na ndũgacoke gũka na gũkũ. Ũmenye ici nĩ ladies rooms. Titega ũgĩũka. Rĩu nawe nĩ kĩĩ gĩkĩ nawe mũkami mũndũ nginya ũtarĩ wa rika rĩaku? Nĩ ndiũĩ nĩ ona nĩ ndigagwo nĩ kĩingĩka kĩmũndũ gĩgĩtigane nani gĩtiyo kĩndekĩngia. Ndigagwo nĩ kĩingĩka kĩmũndũ gĩkĩ kĩmenye tũtirĩ wa kĩrathi kĩmwe. You know? Tani tũthiĩ. Ika tũthiĩ. Ngai wakwa nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga na ndũrĩ wandiga. Na ndahoya maya mothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kĩndehe cai. Asa. Thiĩ ũrehe waku, niĩ nĩ ndĩhingĩte. Tondũ ndĩrakwĩrire tũhinge ũkĩrega. Na nĩ ũĩ ũrĩa tũragerera maũritũ. Lea, wagĩrĩire kũmenya mũgate wika ndũtũragia mũndũ muoyo. Tũrathiĩ mbara-inĩ ya kĩroho, ti ya mwĩrĩ na thakame. Ni ungekwira kuri tungika atia? Tũgũthika ũngĩthika we. Kwanja nĩ ũrĩhire swimming pool. Renga mũcara-inĩ. We mũkĩgu mũno. Ũngĩtĩkire offer ya Jomo ya gũthiĩ Mombatha. Niĩ ndĩ sawa. Ati ndakuga wĩ hau wĩ sawa. Korwo nĩ niĩ we ingĩethire kanyarari kega tũthiĩ kũu tũkene piũ. Gũkũ maũndũ nĩ wawili kwa wawili. In fact, Nick na Nyambu nĩ maracokanirwo. Iwe na mũkami. Kana kwanjania kana gũcokanwo. Aya, girlfriend yako nĩ arahũra thimũ. Girlfriend yakwa o. Nĩ Karen. Nĩkĩ arenda rĩu? Tũkũrenda oke mũthambĩre nake. Kĩngwĩre my brother. Karen angĩingĩra swimming pool ĩno ĩngĩhana barafu nĩ ũndũ wa marakara marĩa makoragwo na mũtumia ũcio. Anyway, yeye ndeke njoke wĩra-inĩ. Sawa. Hello?
tutinde guko tugithunguka tondu mataramenya na kuria marathie na gutumire tene guko mwindekete mafurana na mabuti faciri wa ira tucinya gutucinya tondu nini turacino ni riua ninge ngikoni urigwo rugari ndurute furana ndurona yakwa imoko ira tukindurona ni uria hana na dina sando so hana uria hana maguru rukungu kuba rire tumire shwari kinya theci tutie turakinya we horera ni kiki uru nawe uko ndiko turehire utinginya mundu tungiuria at least atwire nginya ni na kuturi ukugite tume ni kio kondu kumenya ni na kuturathie no ugathiwe kuria turathie ungiurire kiuria nake arauga ndararirikana na namba ni ateire igwe uko guturehire guku kuma mathaa maria tumire gutinda giteka we ngamenya kuria turathie ndure okoro ndiramenya ko ndiraririkana ningiri ithe uratinda na no urahamu ithe ndurenda nginya gukaira we ta hore twethe kuria turathie tutinde uko na mabuti weharirie kwirorera tabarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagie na urimi ukujite murimi wake nyitanira na Nyambura wa Kabui akiiga huraniri ratiri-ini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka vitamin A ikoro ikuru muno thiini wa maembe vitamin A rosemary niwe wamenya hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo aremi ndimerire umuthe tukire thiini wa tabarira ya o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. namba mugwanja ngui ikoragwo na magego maigana 42 tupokeirwo he mithemba ere ya vaccines iria iheagwo ngui na vaccine itagwo parvovirus na DHLP yes ndumuhoreirwo he ngui ikuaga ihu thikũ cigana thikũ 63 mĩeri 2 na thikũ 3 mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro thaa 3 uthuthuria kumbura ati hari atumia 10 aria marutaga nda 8 ao mari kihiko-ini. Why should you be building markets for counties? Let counties build market themselves. Raila Odinga gutetera thirikari cia matura na kumenereria NGCDF. Tushikane sisi wote pamoja, tuende safari hii, tushike kadi ya kura, tupige kura, tukae na amani na upendo. Eba msiiti this time round tutatafuta hii kitu na mkono wa kushoto ili tuende pole tufike hapo. Mungu na wabariki, asante. Matiangi kwanirira ni agakorwo irebe-ini githurano-ini kinene giukite. Na Kindiki gucera Nyandarua na Kiambu agitetera thirikari ya William Ruto. We niki giatuma unjiga haha uguo? Niĩ ndacererwo hena thĩna no wacererwo atirĩ na thĩna. Karathi. Githĩ tu aratinda ũkĩhũrĩra thimũ nginya thimũ no yakwa ndĩngĩiga mwaki thikũ ici. Kĩũkoragwo na thimũ ya raithi atĩa we? Anyway, nona wetĩkĩra mũbango ũyũ wakwa kũgũra thimũ njerũ. Ndũngĩhenyeria ta Njeri ũcio waku na thimũ. Kimemia ngoretwo ngĩciria ũhoro wa mũbango ũrĩa waku. No ta makaguku nĩ gũcenjetie piũ ti ta ũrĩa kwahanaga ona ngĩti nĩ ndĩrakĩmĩririkana. Atĩ koguo ona ndĩramĩririkana rĩu gũkũ nĩkũ tũrehire tũtionete nginya gakiosi kama mũndũ akĩgũra maĩ kana glucose tumenye na kũtũrathi ona tũtimũĩtagwo atĩ tiga ũtata wa Lea. We tetiga
Ona gako ona kuria haria. Ona haria kikiria ni hau. We nama. Tika kira kia mbere kira gia keri. Nona haria ni hau. Aba kwina muti ucio. Eni. Tuthie. We nama. Eni. Ni ndienda kugia sunburns magi. Ndagia sunburns wewe kugurira tao. Eni. Eni. Ikiria gikingi. Huku ni huku. Hope we nama magi. Eni. Ni huku. Ona ndakimenya na rugiri nduhiuhe ntwakinya riu ndugukinogoka ndagikinya no kaindi atigiriire nyumba eno ni smart muno no rugiri ndarumenya ye ni guku no hena mundu hare uko mafati hena mundu ana bodyguard nikereka uko bodyguard tiwe mena mani guku eni akirigiti ino tumurie sawa tumurie ajia sawa ajia we mwega habari yako tukura tuona ni arona muria kana goko ni watata wale wako niko watata wale ai magi no tumetuke guku guothe we nuna tata wale angiota kwa bodyguard ai urenda kunjira ndiramenya ni ndirakiririkana kaiyafa gaka na nginya ngeti no kafe neke we uragiria nyingire we kwakire kugwata tata wale angiwe ndirakiririkana ngeti nginya ngeti no ni ndiramenya ari next tata wale we nega kuri gitawe ne magi wakarina ne magi twarutaga wira na Lea na ni njitagwo mukami twacemanirie nawe hindi ya mathiko manyina wa kiuria no tuingire ndagika nini please asa umuthi ti muthenya mwega ma asa please we ndagika nini matata wale tutiraikara ona kure tuma ni kuraihu muno mareke tuingire tutigwikara please tutigwikara promise please Oka. Thank you. Karibu. Ora guona gwe mundu agucenjia meciria. Urogo guoneke. Hihitho ni horo wa ma. Rimwe nyurenda kurera mwana tari waku na rimwe nyurenda kumuheana. Ithe njerinde ndakuhe mwana ukimugiria. We tigana maundu macio ni gutukana ndari mutukanire. Ndungihokwo aiya ujitire aguthomere ta mwana hihitho ni horo wa ma riri ndurona ndiragirie guguteithia uri ukugia mwana ati kundeithia ko nwenda kundeithia ungirie mutumia waku ikare harahu na muthuri wakwa ndukangwetere kirimu kiu niguo kimaitho manene haha ukiona nginya rucio ndukarie uru wake tata wale amandicori nitungĩokire gugucerera tene nikio toka gukona umuthi tondu tutitoka gukungetia kuma giko kia murata witu Lea nitũramiss Lea muno tata wa Lea acio moragire Lea twathi goti-inĩ no mũhaka makaria othe no nginya makarĩhĩra gũtirĩ no mũgatigwo. By the way, niki hena murangiri hau gate-inĩ kana nĩ tondũ wa cira ni sorry muno ngupudegwa mapesa ndakumistritaka kana gukuhe stress tondu wi muira cira-inĩ ucio asa nie ndingeheo stress ni mundu Ngai e mwena wakwa. Amen. Uko kwanyu kwina rugari iriua muno
Please now tutaivina tumai twakunywa. Please. Ekene mwere. Thank you. We. Nikironekana na wasiwasi huko. Kana nĩ tondũ atona ririkana lea. Ucio ndagĩtũrĩkinya gacai na nĩguo twamũrehera kartoni-inĩ maĩ. We nawe nĩkĩ nĩ cio gũkũrehete gũkũhorera. Travel documents ya kunishishi. Thank you. Naona thimu yako. Tukamihingure. Tukamiakirie guko. Kĩ ũtarona mũbango ũyũ nĩ tondũ mũthuri guo ndahotaga gũkũhe mwana. Ndukanjarĩrie ũguo. Haiya, madam, niĩ ti niĩ thuku, nĩwaigua? Na tondũ nĩ ũmenyete kũrera arũme-rĩ, ona mbirũ nĩ no ũrĩhe. Come on. Kĩmemia, horera, tiga bunjo, ikara thĩ twarie. Kĩmemia, onokorwo tũtiraiguithania nawe, hena ũndũ ũmwe tũraiguithanĩria. Mwana ũcio nĩ wa thuku mũthuri wakwa, koguo ona niĩ ndĩna haki ya gũtua itua. Guoya mwana ũcio ndĩmũrere tarĩ wakwa. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Muriega, gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na buroti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. You know, the effort it takes to put somebody down. Yeah. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further
You leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on boards is just the exposure it gives me. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ngĩigua nĩ anjoha kĩoho kĩa mĩaka 10 na maica igũrũ rĩ. Rĩu Taine akĩinĩrwo nĩoima njera. Nĩ manjera ĩ hinya wayo. Gũkũ na njera nĩ kũkwega. Kaimiganagia toro na gĩkuũ. Mũndũ atuĩkaga nĩ ta kĩndũ kĩũru, nĩ ta kĩndũ kĩbuthu. Mwanaume kuingia njera anajua freedom ndio ya maana. Kuingira njera nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. No tũkore tũkĩaranĩria nawe ũguo na kĩũndũ kĩonekane na wĩkore wĩ haha. Watho ndũcagũranagia nginya mwana, no itanya rĩnene nĩ kwagĩrithia rũciũ rwa ciana ici. Arĩ oro hau agekora nĩ agĩire na nda na nĩ agĩa na kana. Nĩ iguaga kana gaka nĩ gatuĩka mũrigo harĩ we. Anga ona anene nĩ mohagwo. Ni jambo la kushangaza Osias akiwa jela, lakini nchi hii iko na sheria. Ona ndukatiga guka ndukarehe mundu njera. Guku ti itũũro rĩa kuga twathie kũherithia mundu atĩ nĩguo agire. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Coach Master Swimmer mwenyewe. Enyura imagine gowe akigwa wiru nyodo wakwa. Imagine shure turashutire nake. Interviews nyingi gukirire ciothe ana shoot eika. I'm actually having fun. Kiuria. Niki kare na kwera. Tamotuvira nake. Asa. Kujira gatene sokorumu. Oma dikitari public hospital for that matter. Na ni adhi munero sawa no dina benesira. That's good news. Nigithia unatigike no gia kumuthi gotire ni guhore uthire fiu. Asa. Okwina thina. Inomenya Karen athire kũrĩa ndegwa pesa ati ndikũgũra twagũrire mwĩrĩ wa Lea. Guy. Wa. Nomenye tondũ twĩhatĩka-inĩ twĩthĩna-inĩ kinya niĩ. Mũkuhotwo kuohwo. Karen nĩ mũkiugua atĩa? Yani no ere ndegwa pesa thũ yake na mbemo ũndũ ta ũcio. Ũmeru ũthũkia makĩria kinya thutha wa Lea hau. Wa. Oi guy. Nĩ thengiũ mũno nĩ gũkũnyona. No ndĩrona mathaa makwa ma gũthiĩ mahoya kanitha-inĩ nĩ makinya. Tũgũciragia mbere ya tũthiĩte no tũbange memorial ya Lea. Onokorwo mwĩrĩ wa Lea ndũrĩ wonekana, at least tũgeke kaũndũ tũgĩe na closure. Rĩu nĩ rĩciria rĩega mũno. No ndĩrona tweterere cira wambe ũthire. Ngwĩciria thaa ici nĩyo best. Tũtigeterere cira ũthire tondũ cira ũyũ nĩ mũikaru mũno. Na tũtiũĩ ũgathira rĩ. Mũno. Ũcio nĩ mwana ũrarĩra? Nĩ gacũcũ gakwa. Andũ gĩtũrehere tũkageithio na kamwira tũthiĩte. Ĩni, tũgacugacugia hanini. Ona tũgĩkone. At least. Ona nĩgetha gatige kũrĩra. Tũrehere tu. Reke njoke. Ĩni. Oh, baby! He's so cute! Kuja baba, kuja. Kuja ucheze na auntie. Kuja. Cute baby boy. Cute baby boy. Auntie, high five. Wakinya Denmark
Unatoka kwa negweterere kuu airport. Ndwarikana mbica cia nyumba yako ya Denmark. Actually, it's not far from where he stays, so you are safe. Limo no kamya kiwa kinako. That's for your own security. Akiama. And maundu mothe mekwagirira. I'm doing all this because of Kiama. Thank you muno. Maundu maria mothe utugeirania na Kiama. Na ni sorry muno. Nijue thaingi ndikoragwo na ngatho. So you know. And I really love you. I know. Enjoy. Kuthie gwaku Denmark tikugate twarano. Ona gwiciragia maybe Karen. Tigana na ngome ona ndukana migwete. Ndia kwirire. Can you imagine maundu maria mothe ekani gwitwa? She was faking that she is cabbage. Tata, unani? Baba bebe. Wewe. Very good. De muserere muno ni mathaa ma kanitha koguo tuthii mumagarie. Okay. Nda shushu. Goodbye. Atutikurekeje gufanga memorial ya. Hakira thina banga imware kene mukunjira. Ni sawa? Tuthii imani mathaa ma kanitha. Okay. Thank you muno ni ndu watuma tugacera muthenya ungi. Haya. Haya. Baby bye. Bye baby. See you. Pause. Reke nyambe njige mwana ni mwiyungirire gate. Ni sawa. Ndagika imwe tiguo. Bye. See you. Maki, wona tuikatania atia? Jonda gwikirwa raitha. Ni ndirona ta kutwamuririkania maundu malia. Atuna ririkana lea. Wetu na kinyore mwana wasiwasi. Oro ucio at least nitwakimuona na twakiona kana. At least nitwaona kana. No kanenete. Kai. Sawa. Darling. Kego ya niguo. Tatanya ndagika tadakanya. Sawa. Oh, I'll miss you. Take care. Karatujo na gate ni higo. Dame
The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenke tiga ikithie njenga akora tika bakagara tigo thoni cio ikare kabagara ngima na saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri. Kwendego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri. Kuma Friday tarĩki 2 nginya Sunday tarĩki 4 mweri wa Mei kũrĩa Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no muhaka rute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragira mĩgongo ya arũme nĩ arĩ na ũrata na Karuri wa Gakure. Wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kũgerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri Agĩkũyũ musical play tita gũkũ gũtĩra. Jumamothi nĩ tarĩki 3 mweri ũyũ. Harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Ngai akĩoya mwĩrĩ wa mũndũ harĩa ngwĩraga nĩndĩrĩ kũruta ũira mwĩrĩ wao ũranyita akĩoya mwĩrĩ wa mũndũ oke kũhonokia mũndũ ũcio akinyire kĩu tondũ ndombire kĩndũ kĩngĩ kĩmũhiana. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ikamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Ni Jumamothi ya tarĩki 3 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3. Uthuthuria kumbũra atĩ harĩ atumia 10 arĩa marutaga nda 8 ao marĩ kĩhiko-inĩ. Why should you be building markets for counties? Let counties build market themselves. Raila Odinga gũtetera thirikari cia matũra na kũmenereria NGCDF. Tushikane sisi wote pamoja, tuende safari hii, tushike kadi ya kura, tupige kura, tukae na amani na upendo. Hapa Busia this time round tutatafuta hii kitu na mkono wa kushoto ili tuende pole tufike hapo. Mungu na wabariki, asante. Matiang'i kwanĩrĩra nĩ agakorwo irebe-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Na Kindiki gũcera Nyandarua na Kiambu agĩtetera thirikari ya William Ruto.
tariki ni 2 mweri wa gatano ni mweri mweru nywa na mwaka wa 2025 mukira ngeithi cia kwa mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV haria hothe uratwa mukira uri thiini wa bururi ona nja wa itoka cia bururi wa Kenya ni ritwa ria kwa Nikua Waboshi na mwathiriri na njira ya moko agagitwo Liz Wangari na kuoko ni kwa Inoro TV ukiaraniria na ithuĩ no ugerere kugerera 2288 na ho ukinyire mitambo itu yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV na wathi kuria kwa YouTube turiokuo wathi kuria kwa Citizen Digital turiokuo na muthenya wa muthi tuko tukiaririria ndereti ya ndagika nini tukirora matagiko na mitagiko ire koretwo igicemanio nayo ni mbeu njithi igimainie na riria maretha mawira na ito ikorwo na mugeni witu ugwitwo Moses Gitonga ni mutongoria wa mbeu njithi kuma kuria county ya Laikipia ule gututeithia kurora makiria maria maragethi na mbere indi tukirio hau getombe tukiingira mohoro-ini maria tukiri namo na tukiambiriria ati atumia na airetu matemera 800 ni marutite nda mwaka-ini wa 2023 ni undu wa itumi itiganite na hari atumia 10 aria marutire nda anana ao mari ihiko-ini ino ni kuringana na riboti iria irekereirio ni ruhonge rwa uthuthuria wa ugima wa mwiri niruo APHRC. Winnie Kimani wa Mungai ni arathathaura riboti ino makiria. Riboti irekereirio ni ruhonge rwa uthuthuria wa ugima wa mwiri niruo APHRC yonanitie ati mwaka-ini wa 2023 atumia na airitu milioni 2.8 ni mohire nda na gatagati ka nda ici milioni 1.4 ni nda citabangiirwo. Hari acio milioni 1.4 matabangite kuoha nda nuthu yao iria itanyihiire atumia na airitu 792 methukia maiguire matire na uhoti mukinyaniru wa kimeciria kimuhuko ona wa ugima mwega wa mwiri wa gukua nda icio ikinyanire na maciare ciana marere. Unintended pregnancies have reduced, however abortion rates have slightly increased. What this means is that there's the pressures of society around women and families wanting fewer children. Ariari othe marutire nda gicunje kia 80 ni atumia hiku na uu ni kuga ati hari atumia 10 aria marutire nda 8 ao ni ahiku na gicunje kia 65 ni maciarite hau kabere na gicunje kia 29 manoha nda makiria ya maita matatu mbere yo. Itumiri iragiritanio na atumia hiku kuruta nda ni cia thogora wa muturire kurituha nyota wa gukinyaniria iroto ciao na riu riria mutumia ohanda akona tari kigiria gia gukinyaniria kiroto giake na ringi akohanda no maiguanire na mwendo wake kugia ciana ciganona na ringi mutumia agekora ni umaja wa kihiko ohanda na uguo niguo guthara na kurugamia kihiko giake akaumania na kumiruta. They are unprepared to become a parent, but in many other reasons they're already parents, and it's because the cost of raising children is very expensive, or they've already had the amount of children that they wanted to have for their desired family size. They are worried about the spacing of their families. Maybe they just had a baby and they're not ready to have another one. Gicigo gia gatagati wa bururi na Nairobi nicio itororoketie na gutongoria hari atumia na airitu kuruta nda ikirumirwo ni gicigo kia Nyanza na Ithũĩro. Much of them are demographic and a lot of them are also sociocultural. Some of them are economic, around people wanting smaller families, people wanting to delay the occurrence of pregnancies. Hari atumia aingĩ aria marutire nda akristiano nio matongoretie makirumirirwo ni arumiriri a dini ya Uithiramu. Kumana na mathina maria marumagirira uruti wa nda atumia na airitu a ukuru wa miaka 25 nginyagia 34 ni mathiaga mathibitari gwetha urigiti makiria. Uruti wa nda bururi-ini ni mugaru wa watho tiga o mundu atarirwo ni ndagitari niguo guthara muoyo wake kiumbe. Handu-ini ha Inoro TV jetagwo Winnie Kimani wa Mungai. Ati kuringana na riboti yo Winnie Kimani aratariria Kristiano nio matongoretie hari kuruta nda ndikio ya hunjia na aria mugithia kanitha mukurugamira ni undu wa ndeto ino gwitigirira maundu ni makigaruruka. Indi tugithi na mbere ni ati Minister wa wira Alfred Mutua ni amenereirie andu aria makoretwo magitambia ndeto iria arauga ni cia kuhingisha aria matanyite gutwarwo mawira nja wa bururi ni thirikari.
Mutugite thirikari ni iragathika mitaratara ya gutigirira a Kenya aria mawera kana maretha mawira nja wa bururi kuona kuri turia nime turakungia mbeca ciao. Wambui wa Macharia ni uhaririirie riboti ino makiria. Ica-inĩ ikuhĩ andũ ethĩ arĩa mahĩtũkire mĩeke ya mawĩra marĩa makoretwo magietherwo nĩ thirikari nja wa bũrũri makoretwo magĩteta thutha wa gũkorwo matathiĩte ona thutha wa kũrĩha mbeca iria merĩtwo marĩhe. Ũndũ ũyũ arĩguo ũtũmĩte minista wa wĩra Alfred Mutua kwĩyumĩria na gũtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte arĩa mahĩtũkire mage gũkorwo mathiĩte. Gĩtũmi kĩmwe akiuga nĩ atĩ marũa marĩa mokire na mbeca nini gũkĩra ũrĩa metĩkanĩirie. Mimi kazi yangu, I don't send people into slavery. When I said the money is less, I told the agencies ne renegotiate so that our people can get enough money for living. Si ni ukweli? Mutua ugite itua rĩa thirikari rĩa gwethera andũ mĩeke ĩno nĩ ũndũ unĩte guoko arĩa makoretwo makĩhũthĩra a Kenya na kũmakungĩria wara arĩa mararia, akiuga nĩ andũ marahũthĩrwo nĩguo gwĩkĩra angĩ arĩa marenda mĩeke ĩno guoya. I will not stand by and see a program being diminished by people who are afraid that this program of William Ruto will succeed. Number two, I will not stand by and see any young person being conned. And they know very well. Erite arĩa marateta mabatie gũtaũkwo matiarĩ moyo na matwarwo orĩo, akiuga arĩa mena nganja no macokerio mbeca ciao angĩkorwo matirĩ na wendi rĩngĩ wa gũthiĩ. If you're not patient na unaona imekaa sana, rudi chukue pesa yako. Hii kupiga kelele, kuandamana, kukimbia kwa media ni haki yako, lakini it's actually very good for me because nikiona ukifanya hivyo nasema phew. Because huko ngambo nikienda wanalalamika about the attitude of Kenyans. Mutua arekereirie mĩario ĩno thutha wa gũcemania na gĩkundi kĩa andũ arĩa matanyĩtwo kumagara mũthenya wa rũciũ mabũrũri-inĩ ma Qatar, Iraq na Germany. Girifo Tera, Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ ngatho Wambui wa Macharia atĩ ukiona hii pesa yako imekaa sana kuja uchukue. Tinie ndauga ni minister wa wĩra neyo nĩ ĩmwe ya ndereti iria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩndĩ tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ minister wa wĩra Alfred Mutua nĩ amenereirie ngakĩona riboti ĩyo nĩyo twakorwo tũkĩarĩrĩria ĩndĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrora o rĩngĩ nĩ kumana to nĩyo twagĩkorwo twakĩmĩrora. No tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ arutĩte thirikari nene mahĩtia nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũhinyĩrĩria thirikari cia kaunti kana thirikari cia matũra, akiuga nĩ marakĩoya ithenya rĩa kũruta wĩra ũrĩa thirikari cia matũra cikĩagĩrĩire gũkorwo ikĩruta. Akĩaria mwena wa Thika mathiko-inĩ ma Francis Ng'aru ũrĩa nĩ mũthuri wa Mũmbi Ng'aru na ũrĩa warĩ mũmbunge wa mbunge ya Yala, Raila orĩtie thirikari nene gwĩtĩkĩra kũgaĩra kaunti mbeca handũ ha kũiyũkia wĩra wao. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩruta mawĩra ma kaunti ta gwaka thoko na nyũmba cia thogora wa thĩ, akĩũria thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra kaunti nĩgetha gũcihotithia kũruta wĩra ũyũ. Roads also is devolved. You don't need Kura and Kera. Have only Kenha for the national government dealing with international highways, national trunk roads and feeder roads, and leave all the other roads in the regions to counties and send the money down there. Why should you be building markets for counties? Let counties build a market themselves. How about affordable housing? Let counties build affordable housing. Then you will not be talking about 15%. You will be talking about 35 to 40% devolved funds. Ekoragia mathiko-inĩ ma mũthuri wa Mũmbi Ng'aru ũrĩa warĩ mũmbunge wa mbunge ya Yala, atongoria makĩũria a Kenya gũteanĩria ũteti wa ũkabira. She gave me the idea that Thika is an idea. It doesn't matter the background you come from. All that matters is you put in hard work in everything that you do, and you are going to succeed in this town. What were Kiambu? Let no one tell you you're tribal. These people are not tribal. The people of the mountain are not tribal. I know. I am the governor of Nairobi. If they were, I would not be. It is so easy to say, to hell with the country. But when the big hour comes, Baba, you always bed back for the nation. You don't bed back for individuals.
you always bed back for the nation. Think as a Kenyan first before you think as a member of the communities here and there. I'm surprised all the times when I come here and people say they fear Raila. Mutigaire Francis Ngaro akilirikana ta mundu urendete family yake. Friendship for more than a year, and the guy became serious. And he bought me the first car to drive to school when I was a second year, but we were still living in Thika. And then the children came one after another. Dr. Ngaru Water and Jesus our Lord, they teach us to humble ourselves. Ino ni shesheni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses Ngige. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i augĩte atĩ agakorwo irebe-inĩ mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa gĩa president kĩa mwaka wa 2027 ena ũma atĩ ũhotani ũrĩ mwena wake. Matiang'i na ũrĩa warĩtie arĩ kĩharo-inĩ gĩa Gusii kũrĩa makikiri ma arũmĩrĩri makumagarĩtie augĩte nĩwe wĩna kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire a Kenya kwa ihinda iraya. Gĩtonga wa Wambui no aratũhinyĩria ici makĩria. O nĩguo ũrĩa ũrarĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i amũkĩrĩtwo ta mũthamaki gũkũ mũthabara wake ũkĩrũgamia mĩhang'o na gũtuĩkania taũni ya Kisii. Makiri ma arũmĩrĩri ake magĩkũya nyĩmbo cia kũmũtũgĩria kuona nĩ kao ga gwĩciarĩra. Kumana na ũingĩ wa andũ, Matiang'i athire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Gusii aumagarĩtio ikinya gwa ikinya nĩ makiri ma arũmĩrĩri ro hamwe na atongoria kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ, kĩharo gĩkĩ gĩkĩihũra na kuna. Matiang'i oete kanya gaka kwanĩrĩra rĩtha thita atĩ hatarĩ ũndũ ta nganja agakorwo irebe-inĩ mwaka wa 2027. Tafadhali tunawaomba tusipoteze imani. Let us not lose hope in our country. Tukae na imani. We are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno ili jetu iwe sawa sawa. Matiang'i oete mweke ũyũ gũtarĩria ndemwa kwa ndemwa ciĩranĩro ciake kũrĩ a Kenya. Wona aiga kĩrĩkanĩro thĩ hĩndĩ ya kwĩhĩtithio, ndeto ĩrĩa anyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte. Sisi wote pamoja tuende safari hii, tushike kadi ya kura, tupige kura, tukae na amani na upendo. Hapa Gusii this time round tutatafuta hii kitu na mkono wa kushoto ili tuende polepole tufike hapo. Kila kabila wa Kisii, Wajaluo na kila kabila wapate kukaa chini, tupate kupata kiongozi wetu kura hapa. Mheshimiwa Rais, tunatarajia rũrĩrĩ rwa Gusii rũkoragwo na kura makĩria ma milioni 3 iria inyagĩte kaunti-inĩ cia Kisii, Nyamira na Maitĩka kaunti-inĩ cia Bomet na Kericho. Kura iria gĩthurano-inĩ kĩhetũku ciagayanirwo ngayano njĩthĩ gatagatĩ-inĩ ga President Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Na akĩoneka gũtaũkwo nĩ ũritũ wa kura ici, Matiang'i anjĩtie kũhunjia kumana na mũciĩ. Matiang'i aretĩĩra ũruti wake wa wĩra makĩria arĩ ta minista wa ũkinyanĩria, gĩthomo, oro hamwe na ũgitĩri, wĩra ũrĩa namba nene ya Kenya matũraga magana gatandegwa ndũi, kuona ndwarĩ na gatithio o gothe, mwĩhoko ũrĩa atĩ aingĩra thingira wa iregi nĩ akarehe ũhoti ũcio kũruta wĩra kĩhinyio. Ona kũrĩ o ũguo, ciĩko cia njũragano, ũnyitani wa mĩgwate oro hamwe na kwagarara ihoto cia arũrũngani hĩndĩ ya itĩna rĩake ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracambicũra wĩra wake. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Thirikari nĩ ĩranĩire gũkwamũra tabarĩra nyingĩ cia mũingĩ iria irũgamĩte. Ici nĩ ciĩranĩro iheanĩtwo nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki akiuga ũtonga wa bũrũri rĩu nĩ ũgacĩrĩte, ũndũ ũrĩa ũrahotithia thirikari gũkinyanĩria ciĩranĩro kũrĩ mũingĩ. Kindiki arĩtie hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Ol Karau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa athũrimĩte tabarĩra cia waki wa barabara na thoko ya taũni ya Mĩrangi-inĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena ũcio nĩwe Peter Mwangi aratarĩria.
Thirikari yugite utonga wa bururi ni guthiete na mbere na kugacira undu uria urahotithia thirikari gukinyaniria na kwarahura tabarira nyingi iria irarugamite. Kupitia juhudi ya serikali katika miaka miwili imepita, sasa tumeanza kuona dalili ya mambo kuwa afadhali kidogo, hata kama bado maisha ama uchumi haujafika mahali tungetaka ifike. Kwa hivyo kuna kazi tumefanya kidogo na kuna kazi tutaendelea kufanya tukiendelea mbele. Munini wa President Professor Kithure Kindiki augite thirikari ni iheanite gutigira tabarira ici ni ciarika guku akiuria atongoria na muingi kwaga kuingiria uteti utari na uguni tabarira-ini ici. Mutongoria wa ringi bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa, abunge Faith Gitau wa Nyandarua, Njuguna Kianaho wa Rukarau, George Gachagua wa Ndaragwa, Kwenya Thuku wa Kinangofu na Senator Aaron Cheruiyot wa Kericho makiuga mekwigiritania na thirikari niguo mahote gukinyaniria matanya na ciiraniro iria merire muingi wa kuria maumite. Niko hapa siku ya leo kuwatangazia sasa, kwa sababu tumeanza kudhibiti uchumi, tumepata pesa ya kutosha ya serikali ya kufufua barabara zote zetu na kuhakikisha kwamba zimejengwa mpaka zikamilike. Na development leo hii tuko hapa. Mumeona tumekuja kwanza, tumeingia kwa hii soko. Hii ni maendeleo ama sio maendeleo? Ni maendeleo ama sio maendeleo? Hiyo barabara tunaongea juu yake ni maendeleo ama sio barabara? Sisi tunaenda kuwatafutia ndio mfanye biashara zenu kiheshima. Na ndio wakati huu nashukuru sana nikiona hii market inakamilika, ndio mama boga na wale wote wana biashara, hata vijana wetu wataenda kufanyia biashara pale. Maria twamwereire kiria kivata na ithuĩ rĩu nĩ gũtigĩrĩra nĩ twahingia kĩrĩko kĩa marĩa tweranĩire na inyuĩ. Aritie rimwe na wa Orukarau kuria thurimite waki wa thoko ya gwa Kiongo na waki wa barabara ya kuma Tumaini guthie gwa Kiongo na ya gwa Kiongo guthie Kambazi, tabarira iria tanyitwo kwarahura utonga wa gicigo kiu. Pongezi kwa sababu masoko kama haya ndio tuliahidi hawa kina mama wakati wa campaign. Tuliwaambia tutawaacha mambo ya wao kuuza kwa barabara, wauze pahali hata ukiwa na mtoto mdogo uko na chumba ya kunyonyesha. Tingihota ka thirikari ya William Samoei Ruto iria iratwikira maundu manene thiini wa matura maya maitu ma Nyandarua, na ithuĩ twĩtĩkĩre atĩ gũkũ gũtuĩke gĩtumĩro gĩa siasa cia kwĩnina. Jeshi ndamũthaitha na kunyenyekea sana ya kwamba tufanye kazi ambayo itafanya serikali pia waone kuna haja ya kuleta miradi katika eneo hili letu. Twacemanirie tũrĩ andũ a Nyandarua turauga never again. Tũrĩaragia kĩu na mũndũ enda gũka kũrĩ ithuĩ agoka kũrĩ ithuĩ, na ithuĩ tũĩ connectivity ya thitima harĩa ĩkinyĩte, tũtũrĩte thutha ta. Munini wa President Professor Kithure Kindiki eranĩire atĩ thirikari nĩ iheanĩte gũtigĩrĩra tabarĩra ciothe cia mũingĩ nĩ ciarĩka ona thengia moritũ marĩa maracigũmĩire na hau kabere. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Mirangi-inĩ, gũkũ nĩ Orukarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tugitigana na riboti ya Peter Mwangi ni ati atumia kuma itura ria Handege Gatundu ya muhuro marokire kururungana makimenereria gikundi kia airitu aria makomborete nyumba itura-ini riu, makimacukira kuriha airitu anini mbeca itura-ini riu na kumaingiria ndundu-ini cia hura umwe. Aciari aya maugite matikwirorera ringi waganu uyu ugithie na mbere, amu ciana ciao thukuru ni cianjitie kuingirwo mitugo kana kuingira mitugo-ini iyo nĩ gĩko kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie borithi gwĩkinyia mwena ũcio na kũhoreria mũingĩ ũrĩa ũkũiyũirwo nĩ marakara. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na riboti ĩyo kuma itũra-inĩ rĩu. Aciari a atumia kuma Handege Gatundu ya muhuro marokire kururungana na gutabania mũngũrũrio broti-inĩ ya Handege magethana na gikundi kia airitu aria mekũirwo makoretwo makĩgucĩrĩria ciana nini cia airitu na kũmaingĩria ndũgũ-inĩ cia hũra ũmwe. Twĩna kĩeya kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa airitu acio mararehe harĩ mbiaricimu thĩinĩ wa itũra ritũ.
marathie na airetu kwa airetu marenda airetu kwa airetu no matina bata muno na athuri marenda tuiretu tuigananirie ni tumena bata na tu tutiramenya kuria maimite no nuguka marokire kou magakombora nyumba marutage biashara ciao kou na tukakiuga tutikwenda guthukirio ritwa gutire mundu ta itura riao ne mathie kwao mageke uguo kwa matiraigwa ari uru airetu acio aria magunirwo ni kaguru ndeithia Amerikanite makoretwo makiriha airetu anini na kumahura mbica na video cia urathoni matoi kuria makoretwo magicituma andu acio maranyita arume kwa arume atumia kwa atumia ciana cia cukuru magacionia mbica citagirire riu tukona maundu mau ri kinya njaga ciao makamonia riu tukakiguithi tutingitikira atia tutingitikira uguo na nikio turegire tukirie rucini tene twiga tutingirima na tutindu tugwika nä ndeto ä rä atumia maugä matingä mä onera maitho na kå rora ciana ciao cikä ingä rio mä tugo-inä ya urathoni makiuga atä karothwa mbiri matigå twarä rwo mä tugo mä ogomu nä marenda mbica cia ciana icio injaga noguo nä gå tå rarä na horo å cio må ru nä tondå maå ndå mau maratukorire ta ciumia igä rä thiru tå kaigua kå rä a irä tu ageni mokä te gå kå thutha å cio tå kaigua nä maroya ciana citå cia irä tu nini na makamahe mbeca makamonie njaga ciao mbica icio magacoka magatå ma o kä rä a mwana aheo akoya å ndå å cio watå kora ithuä tå roiga no tå rå nganire na nä getha tå rore thirikari kana nä kå igua kä rä ro gitå guo kä rä å guo morä tie wathani wa matå ra gå korwo å rä camu rä rä mä tugo ä no yanjä tie kå hunja matå ra-inä ona ingä ao nä maregete cukuru aingä matirathie cukuru mundu arekira uniformu acoka agathie uguo uguo ndangä kinya cukuru tondu e harä arä thi na rä u ona nä kå rera wå ici tondu no mwaka makä nyue njohi nä getha mahote gwä ka maå ndå marä kå Ngiribota Inooro TV kuma handege gatå ndå ya må hå ro niä njä tagwo Werå wa Mwangi itura ria handege nĩrĩo rĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria ĩndĩ ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo ĩmwe twacokereria tũrĩ ona maingĩ tũkũharĩrĩirie gũkũ studio-inĩ cia Inooro TV. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Mimi nataka tu mkale mali safi agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo but hatuko expect iende hivyo watu watumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woyane so in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
nĩ ngatho mwĩroreri wĩ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ ũtorĩa ngwĩrire gũkũ nĩ kwa Inooro TV na ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwĩrire tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ĩgĩmainie na mĩtangĩko ya mbeũ njĩthĩ magĩetha mawĩra na ngakĩona ona mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia na ngwĩrire tagwo Moses Gitonga kuma kũrĩa kaunti ya Laikipia. Koguo no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ũgĩtwĩre ciũria ciaku na hihi we wanacemania na mĩtangĩko ĩno kana we wakĩrĩkirie thukuru wonete wĩra. No tũkĩamba gũtigana nayo nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra, athuri na atumia akũrũ arĩa marĩ mũciĩ-inĩ wa andũ akũrũ wa mji wa Huruma nĩ maharĩirio iruga makĩheo motungata ma kũrorwo ũgima wao wa mwĩrĩ, wa atumia aya kũramwo njuĩrĩ na aho athuri kwenjwo, kũgemio ndwara oro hamwe na kũmoywo marũngo. Ũndũ ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ andũ a wendi mwega ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nairobi. Athuri na atumia aya arĩa marĩ mũciĩ ũyũ nĩ mwĩhoko wao, angĩ maugĩte matiatiganĩirie mũciĩ wao, gũkũ amwe makiuga matirĩ na kũndũ mangĩta mũciĩ. Waithĩra wa Nduati na Mwangi nĩ ũharĩrĩirie riboti ĩno ya mwanya. Ũbacĩrĩri ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo naguo ũgĩtungatĩra mũndũ mũkũrũ nĩ ũbacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno ta kana, kuma gũkinyũkia, mĩrĩre mĩega, ũtheru oro hamwe na ũgima wao wa mwĩrĩ, mũtugo ũrĩa thikũ ici ũhanĩte toteanĩrio nĩ andũ aingĩ mũgarũ na hau kabere. Kwamba kila mmoja wetu ako na jukumu. Itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra tarĩki 1 mweri wa gatano, andũ a wendi mwega ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nairobi moete kanya gaka kũrugĩra, kũgemia oro hamwe na kũhumba andũ akũrũ mũciĩ-inĩ wa andũ akũrũ wa mji wa Huruma mwena wa Runda gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Leo nimekuja na mkongwe, nilipewa na police officer Riruta OCS. Mkongwe amekuwa akiishi katika mitaa barabarani peke yake na si kwamba hakuwa na familia, amekuwa abandoned. We believe older person must be given care, protection and dignity as any other citizen in the country. Na kuona o mũndũ mũkũrũ mabata make ma mwanya, gũkũ o mũndũ okire nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani na marauga matingĩtigithĩria amunĩkwo mũciĩ. Mũthenya wao ũrambĩrĩria na iruga rĩa mwanya, athuri gũthambio mĩtwe na kwenjwo, atumia akũrũ nao kũramwo na kũgemio ndwara, kũmuoywo marũngo, marahũrĩrwo nguo na arĩa mendete rwĩmbo makaina gũcokia ngoro wĩ thĩ. Mathondekaga andũ njuĩrĩ, ndwara, magũrũ, maũndũ macio mothe athuri aitũ ũmũthĩ makenete mũno atĩ atumia megũkwa kũrũ matirĩ macukwo njuĩrĩ kumagia mũndũ atuĩkire mũkũrũ, acukirwo njuĩrĩ rĩrĩa yarĩ kairĩtu kanini, ikarĩte gũkũ mũthuri mũkũrũ akaheo haircut na magathondekwo ndwara, maũndũ matarĩ mona. Tũraranĩria na Francis Njoroge wa Mwaura, ndokire gũkũ atekana njikaraga atĩ leo nĩ gũkumĩrwo ya ndokire, ũrĩa wokire mũciĩ ũyũ mwaka wa 2013 thutha wa mũtino wa barabara, kũrĩa acokire kũhũndũka mwaka wa 2016 no thutha wa njikaikanio cia kĩmũciĩ na gũtigana na mũtumia wake oro hamwe na ndwari ya ihinda iraya, aririkanire he handũ atagũthithirie mũrango akiuma na agĩcoka mũciĩ ũyũ mwaka wa 2022. airĩtu makĩrĩa hiku na anake nĩ mahikanĩtie ngĩmeta ku ngĩthondeka iruga ngĩmere ũtondũ ndĩ single we mũirĩtu ena mũthuri na nĩmũragĩtaneherwo na ciana, we mwanake nawe taguo. Rĩu koguo mũtikae kwĩmbũtha na niĩ mũno, rĩu mwĩmbũthe na ciana ici cianyu. Is that not a blessing? Matikae gwĩciria nĩ kũmatiganĩria mandiganĩrie kana harĩa ndĩrĩ nĩndĩreciria ũrua. Ũikaro ũyũ ũrĩa ũramatagwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi, Njoroge augĩte nĩ ũikaro ũmũhete kanya ga gũthoma mabuku ngũrani na kũhoreria meciria. Margaret Wanjiku ũrĩa ũikarĩte gũkũ makĩria ma mĩaka 5 augĩte gũikara mũciĩ ũyũ gwĩ bata ona thengia wa gũkorwo na bamĩrĩ na acagũrĩte gũikara gũkũ nĩguo ethe thayũ wa ngoro yake. Gwĩkwega ona gũkĩra mũciĩ tondũ mũciĩ nĩ kũnegenio nĩ twana, akorwo he twana twa mwana waku kana rĩngĩ mũhĩtanie na mũndũ na kũu. No gũkũ nĩ tuona gwĩkwega tondũ gũtirĩ mũndũ na wacokothana na mũndũ nĩ ũkwĩra mũnene, wera mũnene agakĩũrio gĩtũmi tũgakanania. Ona thengia tabarĩra ya kũrũmbũiya andũ akũrũ ya Inua Jamii kũrugũrio, kwĩrĩkanĩte andũ akũrũ mena mabata mangĩ maingĩ makĩrĩte mbeca, kuona kaingĩ nĩ rĩrĩa mahatĩkagwo nĩ ũgima wao wa mwĩrĩ ona wa meciria, makiuga hena gatigio na ithenya rĩbatiĩ kũihũrio. We need to see that it's not just food and shelter
and health that they're looking for, which is very important. But it's also about coming to spend some time with them. It's trying to understand what they require in terms of their mental needs as well. Muthia andu akuru aya magite na kanya ga guthimwo ithimi cia bata ta gutengera gwa thakame, muhurire wa ngoro na uria ciega cia mwiri iraruta wira. Doing a basic wellness check, just checking the vitals, blood pressure, heart rate, temperature. And then we also have our team of physiotherapists and occupational therapists here. Maiko Kimani uria urugamirire motungata ma andu akuru kaunti-ini ya Nairobi augite undu uria maretira ni kuhe andu akuru mweke wa gwikara muturire wina gitio makiria matuko-ini mao ma muthia. Turahotire guthika muthuri uraikarite guku na ithwe na turamuthika wega mwiro wake uratwaro mochari na araigwo private ndathire nginya ngi make sure ni igwo private na hinya wa thirikari ino ya county government na tugicoka tugithie kuria Lang'ata tukimucagurira handu hega na ngiota kwira directors akwa muthenya uria tukamuthika ri ciana citu iria cia children's home no mwaka cigoka kumagaria guka wao gutungata andu akuru ni tarita na kuona ritiri marihi kuri maugaga akuru matire na bata munene kuri bururi kana micii yao no aya maugite ni abata na matigotigithiria kumarumbuia. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Riboti njega ya Waithira Duati wa Mwangi. Na tukiuma riboti-inĩ ĩyo nĩ atĩ kambuni ya AAR na kambuni ya View Travel nĩ manyitanĩire na gũtuga ma-agent a kambuni ya AAR arĩa mekĩte wega wĩra-inĩ na thabarĩ ya kiumia kĩmwe ya Malaysia na Singapore. Thabarĩ ĩyo ĩkanjia tarĩki 6 na ĩgakorwo ĩgĩtirihwo tarĩki 6 mweri-inĩ ũyũ wa gatano. Kambuni-inĩ ĩyo ya AAR iratanya gũtuga ma-agent ao arĩa marateithĩrĩria kambuni ĩyo kwĩgwatĩra agũri makĩria. Kambuni ya View Travel nĩyo ĩkũrũgamĩrĩra mĩbango ya thabarĩ ĩno, nayo kambuni ya AAR ĩrũgamĩrĩre insurance ya thabarĩ. Thabarĩ ĩyo ya Malaysia na Singapore nĩyo ya mbere mwaka ũyũ. View Travel nĩ ĩtambũrĩtwo ta kambuni ĩrĩa njagĩrĩru makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na kũheo ngerenwa ya Tourism Awards 2024. I'm really excited to be part of the team traveling, considering that this will be my first time traveling to that side of the world. I see this as a big motivation, and I'll really put in my best, work hard so that I'll always be in this kind of trips going forward. I think we've grown 6 times in terms of our profitability, and the partners that are with us today are the key supporters that have made that happen. So to recognize this, we sending them out for all paid up trip to Malaysia and to South Singapore and some parts of Asia, so that they can get to enjoy themselves and relax for about a week. And just a small way for us to say thank you. This is a big step towards what we do as a travel company. Not only do we focus on leisure, we also do work with corporates, and AAR is one of our main corporates that we work with. And this partnership is just elevating our offering out there. Nĩ ngatho mwĩroreri wĩ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ, na rĩu tũgĩtigana na riboti ĩyo tũraingĩra ikereka rĩngĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrikĩra makĩria na kũrora ciugo ta icio ciakorwo ikĩario nĩ minista wa wĩra maũndũ megimaine na mbeũ njĩthĩ na mĩtangĩko ĩrĩa mbeũ njĩthĩ maragerera. Na toguo rakĩona mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha tũrikĩre makĩria tũrore ndereti ĩno. Koguo ndũgathiore mĩtambo, no twandĩkĩre kũgerera 2288 mĩtambo yothe ya Inooro TV ona kũrĩa gwa Citizen Digital nĩgetha tũmenye kĩrĩa kĩratanga mbeũ njĩthĩ. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abwine njoe ne onyendete ta kĩũguo ngwendete ta itura rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo, tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160, na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai
abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni ma ni unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-inĩ yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. My friend, we no ndurabatara mbeca urgently. Ndugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turi haha gukunyitirira. Urabatara o gukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing hari ngari na 70% nayo import duty tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngiri igana rimwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tafarira ya wathire ku jiko haria hothe uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwamithenya Ngai akamure gitumi giake kinene gia kumagara nikiriku muturire ukimurituhira na akiona hihi gutiri mundu umwiciragia miaka 9 ungikorwo wathire ku auma ngiti agure thabuni kana kunywa cera nyua mukawa-ini ri ndacokire ciana iria ciuraga micii kana ra maumagaraga ni undu wa kurakara maririkanage ni matigaga ciari micii na kigiriko family ici riu no gwithikira tondu ona mweneni wa uria gwathire na mbere matire ndi mucaragia rangia na ciria wakwa ingimuria o haria ri gacoke mucii aciari merabata nake coka tu mucii njetago Simon Kibe tafarira ya wathire ku namba mugwanja ngui ikoragwo na magego maigana 42 tumuheirwe he mithemba ere ya vaccines iria iheagwo ngui na vaccine etagwo parvovirus na DHLP yes ndumuhoreirwo he ngui ikuaga ihu thikũ cigana thikũ 63 mĩeri 2 na thikũ 3 Ngonyite ogeni o ringi guku kwa Inoro TV niguo tugikorwo tugithie na mbere na tore ngugutariirie ikereka riri iria muthia ria mohoro maya nitukorwo tukirora maundu hanaine kana matiganite makigimainie na uhoro wa mbeu njithi na gwakinyaniria ni mawira na tukirora muthenya wa ira urakiri muthenya wa gukungwira aruti a wira thiini wa bururi wa Kenya na itukorwo tukirora hihi mbeu njithi niki marakungwire mugeni witu ni arikiti gukinya thiini wa studio Moses Gitonga guku ni turi Gitonga wa Wambui ndikiwe kana ritwa ria kuo Gitonga rihana uguo ukihuthira kamera eno geithia mwiroreri na ukimwire kuria umite na kiria wikaga thengio muno ni kanya gaka na no nginyende kugeithia mwiroreri wothe handu ratwirorera kuma mwena wa Thika guthio othe wi nginya na kuria Nyahururu na nginya itura riria nyumite kundu gitauka nga ya Vietnam ni ndageithia mundu wothe ratuthikiriria na njitao Moses Mwangi wa Gitonga na ndi haha nigetha twaranirie tondu reke ngwire ni ndamaka na ndagia na kiha kinene muno ndathikiriria miario yario ni minister wa Labour ugwitwo Alfred Mutua ni ngwenda tuke hau ha minister wa Labour to ni akorwo akiaria na nito ukigwa kiria ugite no mbere tutanamba gukinya hau no nyende twambiriria haria thi muthenya wa ira urari gukungwira muthenya wa aruti a wira thiini wa bururi inyu muri ta mbeu njithi murakungwire ki thengio muno kiagucokia thutha hanini ta mwaka muhatuku mbeu njithi ni woni urekire mweri wa 6 mweri 25 tondu marakarite muno
na nä kaå ndå gakoretwo ho kamagiä te må no kaå ndå ga kwaga wä ra må thenya wa ira tiga gå thikä rä ria tu gå tigä rwo ithuä tå rakenereire tondå ndaiguä re nginya må tongoria wa bå rå ri auga nä athondekete mawä ra makä ria ya 200,000 no ithuä mbeå njä thä rä tå rorania meku kana tå kä onio mawä ra maya tondå gå tirä na kä ndå na kä må ithuä tuonete hatirä kä ndå gä a gå tå ma ithuä tå tuä ke andå a gå kenerera tondå thirikari ä gä å ka yatå nä tå heaga mawä ra thaa ici gå tirä hakinyä te handå nginya ona thaa ici å ngä aga wä ra wa thirikari we mwene uge nä å kwambä rä ria kawä ra gaku for example ta harä a thiaga kwenjerwo mwanake å rä a å nyenjaga nä tå kwaragia nake na aigä te kanyuthi na akaiga gatä kamwe hau igoti rä rä a arä haga kawä ra-inä kau gake arä haga between 4,000 na 5,000 na nä kä nyuthi kä mwe ä karitå hä ra må ndå å cio må ndå mwä thä nginya rä u retha må thenya wa gå kå ngå ä ra kä rä a tå ngä kå ngå ä ra bå rå ri å yå no twakä rio tå gä ete rä u tå ikaga twetereire no tå gakä menya må ndå å rarä a na gä ciko rä ndamenyaga å rarä a na kara nä arahä tå rä o hau thirikari nä ikoretwo ä kiuga nä gå thondeka mawä ra na makiria nä tuonete President William Ruto akiaria horo wa nyumba cia raithi kana nyumba cia thogora wa thĩ kũrĩa augĩte mbeũ njĩthĩ makorwo makĩnyita mĩeke ĩno. Oho nĩ tuonete tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ICT hubs ici nĩ nyũmba iria ithomagĩrwo na makĩria cikĩrĩ na kompyuta andũ ethĩ mangĩhota gũkorwo makĩruta mawĩra. Mũrakiuga atĩa gũtirĩ mawĩra angĩkorwo maũndũ maya mekuo? Kenya mbe gũcokia hanini bũrũri ũyũ rĩ gĩcunjĩ kĩa 67% harĩ igana nĩ andũ ethĩ arĩa matarĩ mawĩra. Housing ĩno ũrona ĩgĩkwo rĩ nyũmba ndĩngĩakwo makĩria ya mĩaka 2 nyũmba ĩgwakwo ĩthire arabu andũ acio tũkũmatwara ku gũtirĩ kũndũ magũthiĩ kĩrĩa habataranĩte nĩ more than that nĩ habataire gũkinyũkio kakinya kangĩ gũthiĩ mbere. ICT hub gũ thirikari ĩreka nĩ kĩndũ kĩega mũno na hau no nyambe njuge nĩ ĩrekaga tondũ nĩ ĩrateithia andũ ethĩ na twakĩrwo ICT hub ici tũrakĩrwo rĩ nĩ ũrathi ta rĩu kwĩnayo twakĩirwo harĩa Laikipia handũ etagwo wĩyũmĩrĩrie na ũgakora andũ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrathi hau na ĩgateithĩka mũno na gwĩka maũndũ mageka indo ciĩtagwo content creation magacoka oho nĩ magakorwo mũndũ nĩendagia karatũ nĩ ũgũkora nĩ arageria gwĩkĩra karatũ gake online no irarĩ o thirikari ĩno mũthenya wa irarĩ mũndũ ũrĩa ũtongoragia kũtu ararũgamĩrĩra rauga atĩrĩrĩ social media no rĩ ĩkwenda ĩtuĩke katĩri ĩkwenda ĩnyihanyihio na mundu uria warikia kuga uguo akiuma kuga ndeto icio ri araingirire social media arandika umuthi uma muthenya wa ruti ya wira na rauga social media we nino koguo marauga twikire ICT hub magacoka makauga social media nino social media ndingirino kahinda karia tukinyite tondu hau niho mbeũ njĩthĩ turarira muno thirikari atuma mawira na guku ungiingira TikTok ukora andu mareka live na live icio mareka thĩinĩ wa TikTok nĩ ciramahe kanyamu nĩ ukora mũndũ akorwo nĩendagia tũbagi ũguo ndakwĩra ũgũkora nake nĩendia tũnyamu so ũhoro wa kuga atĩ ICT hub ti njũru no nyende thirikari ĩkĩke kaũndũ kangĩ at least yongongerere nginya maũndũ ma internet ĩkorwo ĩrĩ njega ũndũ ũrĩa ĩhotaga gũteithia mbeũ njĩthĩ harĩa nyumĩte handũ hetagwo Oljabet thirikari nĩ yekĩrire internet na yekĩrirwo internet ĩyo rĩ nĩ ũkoraga rĩu nginya mbeũ njĩthĩ mũndũ nĩ ahota gũthondeka kaũndũ agekĩra handũ gagatrendi akagrow Facebook account yake na akambia kumonetize content yake so hau tũgatuĩka nĩ tũrateithĩka no tũngĩtua kũrora wholesome rĩrĩ bado thirikari nĩ yabatarania gũkinyũkia kakinya kangĩ mbere thirikari ĩno nĩ ĩrarutithania wĩra mĩtwe ĩ hamwe angĩkorwo nĩ tũuga nĩ tũgwaka ICT lab na twathi mũthenya wa gũkũngũĩra ũruti wa wĩra onake agakiuga nĩ batiĩ gũgĩkorwo ĩgĩkĩrĩrwo makinya matakinyanĩire warora andũ aya nĩ mararutithani wĩra marĩ hamwe ngũcokia thutha hau wa gweta atĩ twĩrwo tũthondekerwo ICT hub tũka-encourage nĩ wega twĩke content creation nĩgetha andũ aitũ mateithĩke na mwena ũyũ ũngĩ naguo thirikari ĩkauga aca tũbataire kũnina social media na kũrehe mawatho mangĩ ũrĩa ũraugire ũguo aragwetirie ũhoro wa China arauga China nĩ mekĩte regulation kana nĩ maroraga social media mũno no kwĩ handũ atanatwĩra ndanatwĩra handũ harĩ kũu China arauga rĩ ũngĩnyitwo na ungumania ũrĩa mũndũ ekagwo nĩ angĩraugire tũtige kuoya kaũndũ kamwe tutuge atĩ gaka nĩko kega ga China nĩ tũmoe mothe hamwe mũndũ anyitwo na ungumania bũrũri-inĩ ũtandũ kĩrĩa gĩtũgiaga mũno thĩinĩ ũyũ nĩ ungumania ũrĩa mekagwo China magekwo gũkũ ũguo nĩguo kũngĩrabatarania nĩ angĩratũtarĩirie hau hothe so matirarutithania wĩra hamwe na harĩa kwĩragwo ya tongoria ingĩthua atongoria ndĩkinyagĩra nyeki ũngĩkora andũ arĩa magĩtũgia ũguo ta rĩu githĩ ndaiguĩte nginya ũhoro wa mawĩra gũthi na nja ũgakora nĩ kũratuĩkĩte mawĩra nĩ moneka mega andũ mathiĩ ũgacoka at the same time rĩ ũgakora thirikari ĩyo yathiĩ rĩ no ĩrarega na mbeca ciaku nĩ yagũtunyire mbeca ũgakora hau hena disconnect na ũgakora atongoria aitũ rĩ rĩmwe nĩ marathi makarigwo nĩ ground ũrĩa ĩrathi tũmĩtaga matiranyita me out of touch na ground ũrĩa ĩrauga ũgakora inyuĩ mũrauga ũũ no ground ĩikarĩte ũguo tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhĩire mũno na mũtũrĩre ndũraritũhĩra tu mũndũ mwethi ndĩraritũhĩra tu mũndũ umĩte kĩrĩma
irarituhira mundu wothe wi bururi uyu mundu wikaga biashara mundu wandikitwo tondu na andu mandikitwo no maracaya nderagia na oira mundu ucio arengwo magoti akwi 5 so muturire uthiite urituhire kila mundu tutirateithika thirikari ni bataire yuke na mibango ingi miegega iguhota gututeithia na gutukinyukithia kabere he handu auga wega na no ho ngwenda gugiuka hau ha thirikari gukorwo igethera mbeu njithi mawira mabururi ma nanja na ni magiethetwo na tukakiona ta kiumia giki kigima na kiu kihituku mbeu njithi ingi makoretwo makirira makiuga matieteirwo mawira miario yo muthi ya minister wa wira no gwitwo Mutua Alfred kana Alfred Mutua auga kama una haraka kujia pesa yako hihi besha ici ni iracokio no ria kwagirire na hihi kiuria kiria yumiria andu aya magithi kuria mawira maya ni meritwo mawira maya ni mekuoya riu tha ici ni hakuhi mieri 7 mihituku ni meritwo meterere ihinda riri iuria woete roni nigetha agitware besha ici guikarite atia kuria mashinani ni ndi mundu mwithi na muikari wa bururi uyu ucio ni ndu wake hamuno na no apologize andu ethi aria othe maigwa miario yo ta ni miario mirito muno ndira imagine ko ndathite ngo ya besha icio ngathi ngari ma kuhanda nyanya tha ici ni ingigethete mundu uria mathite magakomba besha iria athite akari na muciari wake agathi nigetha mathimo e besha handu ena itanya ati thutha wa mweri umwe ni makwambia kuriha thiri uria mahetia maria thirikari yekire ni maya makiuga ne mati mawira ati tha ici ndaigua kiuga ati mishara ni iria maranĩire ni ya twikire ndi akinyanĩire thirikari ni ikaga mibango haria mbere andu mateng'eririo muno magitwaro KICC andu ethi makiruka mawira ni moneka riu ningi thutha wa mieri 6 mundu agokaga kwira atiriri akondu kwenda wira ucio gweterera ri tiganaguo na ni mbeca ciaku woete roni ona thirikari igwikiti uguo ri ni ukurihio mbeca ingi kuri ndaigwa nginya ni marengetwo mbeca cia medical ni marengetwo mbeca na matithiete mawira macio ugakora atongoria aria aitu ni marakona kindu kiretwo disconnect na hahathi tondu nginya muyuthi aretherwo wira na kuria bururi-ini ri ukora muyuthi uyu ni ararihio passport ni ngiriha passport tuge ndenda guthie Dubai gucera passport tha ndathi ku apply nguriha 7,000 na kindu 500 muyuthi tari na kanyamuri twenda tumuteithiria thio ne wira na kuria ri ona aketwo ku apply passport hatikona ni incentive kana kunyihanyihirio agwitio mbeca icio 7,000 na 500 akoni medical kwetio 15,000 ndagukura giteithika na macoka matumo nginya mabururi na maria mana kuria nja thirikari ndi macugurikagira ngatheti yo muthi Daily Nation ikuga atiriri mathina maria andu aitu mageragira na kuria ni maingi muno tondu thirikari ithiaga ikamaikia na kunta kumudampu ikamuikia na ku uguo mukariganira inyu muigwa ni muguteithika muigwa mutiguteithika muikare na ku no riu andu ethi uhoro wa kwiro wete mieri 7 minister agacoka agoka kwaria miario teyo ni miario ya tura andu aingi muno na ni miario ya turithia nginya ngoro ya andu aria maretera wira ni kwari na kindu twetaga industrial parks iria thirikari yaugite ungiririkana minister gwitwo Moses Kuria muthi ni mutari wa thirikari kana wa president ni akiugite kwina industrial parks cirakwo o county cia guteithiriria na kumba mawira ma mbeu njithi guku bururi-ini mawira maya mari okuo ikikua ngwire bururi uyu ni tukoragwo na policy njega muno implementation kana ukinyaniria niguo koragwo na thina kuria gwitu ni kwari na industrial park yetagwo Kaipi yambiriirio haria handu hetagwo Rumuruti na tha ici ni yambire kurugama na yarugama haria andu aria othe mariaga monaga tubeca haria uguo ni warugamire thirikari iyo ni solution ni imwe yari njega muno policy wise yari njega muno ya gutuma andu ethi mathi na mbere na kuona mawira tondu twarikia gwaka haria industrial park icio ni ciathiaga tondu ni ciguteithia ta itura haria Rumuruti haria yakagwo ri itura riu gwi kundu gukuragio nyanya gwitagwo Thome gwi kundu gukuraga nyanya hangi handu hangi hetagwo Karandi ni kungiateithirie muno mbeu njithi na kuongerera kindu gitagwo value addition na iyo ni sustainable mwahinguriro kiganda murehage ito no mukugia na nginya no handu muratwara indo cianyu no riu haria yakinyire yarugama ri mawira magwa kana aria mautaga mawira ri makirugamira hau wakora ndo ciru ni magigite na mang'uri maingi makiuga mwagitucamithagia niki arafu tuyoke mututunye na riu thirikari kirereka ri ni kuya ngima ikamehaka cukari ikamira yo nikekire ai wathi kuri ukakora ni ngima tukirikiriria hihi ciugo ciaku cia muico na makiria kwariria mbeu njithi ucio ringi wina mwihoko mundu wathire cukuru agithoma ungi ndarikirie nena kioneki kia rucio rwake ukumwira atia andu aitu ni njui ni harituhite muno na ona kurituhite ugo tuguthi na mbere na kwiyumiriria na twagia opportunity ici cioka cia kugia na ICT hub
tugekirirwo internet to make sure to utilize maundu macio maroka mawira ma advertise wega tutambite kuma apply tugeka due diligence nigetha tukamenya kana ino ni ya kuria kana ya guikia ikumbi otherwise tuthi tuyumiriirie uguo na ka opportunity koneka no ithu ingi bururi uyu tukanyitanira na tukaruta wira na kio akoni kuri moralima no karima na hena jeshi haria itagwo jeshi ya kahigaini jeshi ikarago uguo tuyeteire tutaramenya kire kari rucio ona inyu mwimenyererei na mwihe hinya ati rucio ni gukagirira andu gutiri breta kiraga ni ngatho muno thengio muno mundu gwitwo Moses Gitonga muthuri o ona ingira smart uguo etagwo Martin Munene nigetha nake oka tukorwo tukimutiga agitwarithia na mbere thandi cio teti thie na mbere na gutongoria mbeu njithi kuma kuria mwena wa Laikipia na bururi mugima na gukimahe kioneki na gukimahe hinya nawe mwiroreri iyo gutwarania na ithwe iri kiuma ihinda riega na ndiragutiga uguo ndiragutiga moko-ini mega wa muthuriti Martin Munene ndirakiona eceba na nigetha twakirikia na thandi cio teti ndirakimenya Joy wa Macharia nake ni handite nigetha akorwo agitutwarithia na njira iria yagiriire ngatho cia mwanya we wakio akanya guku na gaka guku ngwire toria mundu witwa Kamau Akang'ethi augaga guku ni kuria gutaumagwo Martin Munene agikoni uranyamukira ndimenyete karo kwenda kugeitheri karo kwambiriria no mwaro ni waku mwiroreri gia na ihinda riega na utuko murathime no gie na wiroreri mwega. na kiumia kingi kiega twina mweke wa kurora maundu maria makoretwo makihanika thiini wa kiumia giki na tugukorwo tukiorera hau mundu gwitwo Ikua wa Boshi akorwo agitigirira onokorwo Ikua ndaigua ni abatithia thandi ici acuga ni thandi cia uteti onokorwo tugikorwo tukirora maundu matakiri ma uteti no undu umwe uria ukoretwo ukihanika kiumia giki ni ati thabari ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 ni tayajitie na nitukoretwo tukiona atongoria a mung'ethaniro ni majitie gukorwo makiyumba ni makoretwo magicemania na nituonete uria wari munini wa president niwe William niwe mundu gwitwo Rigathi Gachagua ari munini wa president wa William Ruto ni makoretwo magicemania na uria wari munini wa president awa hau kabere niwe Kalonzo Musyoka Martha Wangari magacemania na mundu gwitwo Matiang'i Fred na Fred Matiang'i niwe umwe wa aria mokite na makauga ati ni megukorwo ni makorwo gikafu-ini kana irebe-ini mwaka wa 2027 na riu kwina ciuria nyingi andu maraheyuria makeyuria no gatagati ka aya ugakorwo akirirukia federa ya kung'ethanira na president William Ruto agikorwo ni magakorwo haria magikinya githurano-ini kiu na umuthi ni twakorwo tukiona undu tuterigite kuona Fred Matiang'i twamuita minister no umuthi ni okire eta muteti na akorwo agithie kuria kwao na tuona aumagaritio ni andu aige muno makiria na nginya gwatuika ati haria mekugite magie na mucemanio tauni-ini ya Githii ni kuhuanire ta kwarema na gwagituika aume hau athie kuria amaririe Gusii Stadium nigetha makorwo makiganira reke tukorwo tukigwa miario ya Matiang'i iria korwo akirekereria umuthe. Tafadhali tunawaomba tusipoteze imani, let us not lose hope in our country. Tukae na imani, we are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno ili jetu iwe sawa sawa. Na tuga thabari ya 2027 kana mwaka wa 2027 ni ajitie na mwana uyu ungi athiriti a president William Ruto na muno aria makoragwo makimunyita mbaru kuma gitaro giki gia gatagate ni monekete ta makoretwo magicoka gitaro-ini giki ni marathie kuria matura-ini ni turona makiruta maundu matiganite makiaria miario no maroneka muno uria mareka ni gutetera thirikari ya president William Ruto na marera aikari muno gitaro giki ati haria magikorwo magiteithikira muno na magiona uguni ni magitikira kurumirira president William Ruto no amwe aria matakiri maraingira mwena uyu no manyitereire ati haha ni haria marumirwo guoko na matigetikira gucoka reke tuigue mĩario ya atongoria acio.
shirako na nijue kwa nyune shirako farane shirako na nijue kwa farane shirako iti mabutone shirekero na kwa nyune jwe no shirekero wamu tuwaka kwelo Ruto mazgoni iliane leo kare ya kampeni kawa na haisha bei na sani ni mazentia iloni mautamitere yako ilwe ni toranie na Ruto mareto yarane mugienda mwaendeleo ri kana uko ni wenda iria ri no ina mendegwa rungu are mageina maguo ndegwa rungu na ne igwe igwe ugienda kwa hizi rasi ya iria ri githe bino ke harengo ukamerere ki gaitie rekei ndio tunyitirira William Samuel Ruto na tutembee na yeye, tuombee yeye, tufanye maendeleo kwanza, siasa tufanye baadaye. Kwa hivyo wale wanaungana waendelee kuungana. Na mĩario ya atongoria acio wathikĩrĩria mũno maroneka ta maroria mũingĩ woni wao ũkonainie na mĩrũgamo ĩrĩa menayo kana nĩ megũkorwo makĩnyitĩrĩra President William Ruto kana matigũkorwo makĩmũnyitĩrĩra. No hena ciũrio hau ũhoro wa kũrĩria riumaga tũtigũkorwo tũgĩtenderia ndeto ĩyo mũno, no ũndũ ũmwe ũngĩ makoretwo makiuga nĩ atĩ President William Ruto ndegũkorwo agĩtwarithia thirikari yake na ũkũria na ngombo. Na we mwenye nĩ ugĩte atĩ ona icera-inĩ rĩake rĩa China ũrĩa arakorirwo akĩgeria gwĩka nĩ gwetha andũ kĩũmbe na kambuni magekĩranĩra ngirimiti na magakorwo makĩrehe ũkũria matũũra-inĩ. Reke tũigue mĩario ya President ĩkonainie na ũrĩa we aratwarithia bũrũri. When I was in China with this good friend, many people thought William Ruto has gone to negotiate for more loans. The road we have, you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru, is not going to be built. Is not going to be built using loans to the government of Kenya. Munasikia? It is going to be built using a toll infrastructure, public-private partnership, investment. That is what is going to build that road. Aya, ciũria cia thirĩ nĩ nditũ, no President arauga we ti gũkomba arakomba. No mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa warĩ mũikarĩri wa gĩturwa kĩa budget kana mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget bunge-inĩ nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ kũrĩa kwĩrĩkanaga nĩ kumwe gwa kũrĩa maũndũ magĩkoretwo magĩtwarithio wega mũno. Nĩ arĩtie na akauga atĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ kuma harĩa we arũgamĩte kana ikarĩte nĩ atĩ thirikari ĩno ũndũ wa mbere ĩreka ĩcuhĩtie mĩtaratara yothe ya ũkũria ngombo-inĩ, na akauga atĩ thirikari ĩno ĩrekĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ ma bata no maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ndĩrakorwo ĩgĩkĩrĩra mũno. Ndĩndĩ nĩonekete akĩyumĩria na kũnegena na kuga atĩ thirikari ĩno ya President William Ruto nĩongereire ngombo. Arauga President ũrĩa warĩho akiuma ngombo yarĩ tririoni 8 no rĩu arauga atĩ ĩkĩndũ tririoni 11. No reke tũigue Ndĩndĩ maũndũ marĩa arauga matiagĩrĩirwo gũkorwo nĩ magĩkĩrĩrwo na marĩa magwo nĩ gũkorwo makĩheo ũritũ. Ngĩenda mbeca cia budget ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhĩtũkia mweri wa gatandatũ, mbeca nyingĩ ciũke gĩthomo-inĩ na capitation ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũmwo mathukuru nĩ ĩtige gũcererwo ĩgatũmagwo rĩrĩa already mahinda mathiĩte mũno. Na capitation especially ya secondary schools thĩinĩ wa mabuku ma thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngiri 22 harĩ o mũrutwo 22,000. No arutani aya nene no mamwĩre mbeca iria imakinyagĩra mwaka ũkĩhĩtũka nĩ ciringi 15,000 gũthiĩ ciringi 17,000. Reke tũga prioritize maũndũ maya ma gĩthomo. Na rĩu tũthiĩte gũtiriha kwĩna ũndũ ũhanĩkĩte kiumia gĩkĩ ũratigire andũ aingĩ na ciũria gũkĩra anja. Kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kwĩna mũnini wa cibũ ũrekũagĩrwo gũkorwo akĩhahama imwana na kũratuĩka atĩ cibũ ũcio kana mũnini wa cibũ arakoragwo akĩhe imwana ici njohi ya mũratina. Gwagĩtuĩka atĩ andũ acio manyue njohi ĩyo matiracoka kwĩigua, no thutha ũcio methikĩrĩria makaigua matirĩ akinyanĩru. No cibũ ũyũ thutha wa gũkorwo ceceni ya Inooro TV nĩ ramũrĩkirie ũhoro ũyũ, ũhoro ũrĩa ũrakana mũthia cibũ ũcio nĩ muoyo arerutire, na rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrĩho gĩtarĩ na anja nĩ kana kwĩyeheria gwake nĩ kuga ndekĩte ũguo, kwĩyeheria gwake nĩ kuga nĩ ekĩte ũguo, na kwĩyeheria gwake nĩ kũratũma arĩa makoretwo mahahamĩtwo kana maugaga nĩ mahahamĩtwo magiĩ na kĩhoto. Reke tũigue mĩario ya amwe ao.
niguo ndekorire riu muthiracokire ni kumenya kana ni kwino kio ndainokirio kana ni kwinuka riu ndacokire gwikora gwakwa guku mucii kiroko ndi na ndoro nyingi muno tondu ndakomire nginya na ndoro riri ngiuria kari kiru ndokira rucini ndambia ndigwa kadenda guthibata ngithibata ri niguo ndambirie kuigua ruo tondu gibata umeri ni thakame yambirie kuma Jumani otoso ndikeka wage hitho to manakwa ndikana na murimu kana ndari ugo ni tikitekera guka kugate tuka tusire nawe inde ndabona toka twarangia nawe ri ngoe kindu kinini Jumani kindu kindikia na mwana wakwa ha ni uhoro wina magigi no uhoro murito na okorwo no warora mohoro maria ikwa Waboshi guthomaga heno ndungio hanikire kuria gatundu muthi ona gwina kiriga atumia makeyumiria makugate mararurungana tondu kwina andu makoretwo makioneka ta marageria kuingiria tuiretu hari ndugu cia hura umwe na ni undu wina kiriga na andu ni marorania niki gikoretwo gigithie kuria gatundu no tugitiriha hena thimo ya kiumia irauga ati guoya uturagia ukia mucie guoya uturagia ukia mucie wicuranie weyuri ogwo ne kuga atia okorwo ni uhoro wa mici okorwo ni uhoro wa uteti guoya remwe ni utuma mundu age gukorwa gikinyira kiria arageria na thome ndumiriri cia andu aigana ona haha ni turona mundu hena mundu ratwira ati mutahi wa githondu araturania aratwirorera ekuria kirisho gishinga muitaga twirania aratwirorera ekuria mwena wa mukoroini na mundu tagaga witagwo Jaribe bagatwirania aratwirorera na ni arakenio ni thande cia kiumia na Benjamin hare karatina onake aratwira ni aratwirorera na muthuri witagwo Francis Kibe ekuria Juja onake aratwira ni aratwirorera hau niho tugukorwo tugitirira na ngakuririkania ati mundu wa fata mundu wa goro mundu muthaka akoragwo ahuana tawe ni njitagwo Martin Munene mohoro twakorwo tukireherwo ni ikwa Waboshi na mutauri na njira ya cioko tioge tiga Liz Wangare ugie no tukumwega turagutiga moko-ini mega ma Simon Kibe no ehero guo Joy wa Macharia ekogwa kiharo tondu muthi ni Friday. Tafarira ya wathire ku ni irigite gukinyirio uhoro wa kura kwa Walter Waihenya mwaka wa 2000. Family ino iradariirie ati Waihenya orire na njira ina kiriga muno na maturaga mamwethaga miaka iyo yothe 25. Ona kuhanora uguo riu mena gitumi kia gukena thutha wa kumwetha na kumenya kuria araturaga mwena wa Kitale. Niwe uyu turonania na twina mageria maingi muno ma kumunyitithania na family yake. Njitagwo Walter Waihenya Mwangi. Koko ni ndokire uhasola pole pole. Ndaumite na guku Bogoti. Ndauma Bogoti ngiona wira ni warehe thina. Ndani ndacamukagia canga. Rui. Ngiona borithi ni ciarehe thina. Ngiona wira ucio ndurarehe mbeca ngeherera ngiuga njuke wira na guku mabutano ngianjiriria wira wa mahasola kirehe thina wira wa mbembe wira wa mbembe wikate ugu kirehe thina ngiona ni nduta wira wa ibarua riu tona mucio kwa mundu Garime, ona magana makwa meri, ona matatu. Nikacoka muci. Ephantas Getheji nake ni mwanake wokuru wa thi wiriga kurira mwena wa Kajiado ica ikuhi ni turanireire kura gwake. Thutha wa kumemerekia tafarira ino ni aronekanire mwena wa Githunguri Kiambu ende mageria maitu makumukinyira mararinga iga tugithi na mbere guthingata mundu ungikorwo na uhoro umwigie atumenyithie na ihenya. O niguo aronekanire ahana mwena wa Githunguri Kiambu. We mwega njitagwo Simon Kibe na ino ni tafarira ya wathire ku muthenya wa umuthi ende mwena wa Githumu Kiangari na guku njitetwo nigetha turie mwanake witagwo Daniel Mukururi Njoroge athire ku ndare aronekana miaka 5 guku ni kwa mucie na nigwenda twarane na nie thini wa tafarira ino kwerote. Karibu sana Kibe. Njitagwo Karen Njoku Njoroge na aciari akwa ni magweterire na haha nigetha turanie kuria Mukururi witu athire. Okay. Aye.
Umuthi naguo turetha mwanake uyu turonania mbica ciake. Uyu ni Mukururi Njoroge worire na njira ina kiriga kuma mwena wa Murang'a. Ndari wira-ini no ni ahuraga mabuti. Wa mwitira kundu agathie. Tariu na guku rugongo ka ngari gwa tata we ni athiaga maingi na akaruta wira. Ndirakienda akinjire ndi hana ndikare njui ati ehana ndige guikara miaka iyo yothe miaka 5 ndikiui hari ari ndiramwiciria tondu riri riu mundu agithire uguo na tutiri undu twekanite ri ndiragiciria kari kurakara arakarire riu aragutha miaka 5 atekuonekana tondu riu ona hindi iyo riu gweka ati gutana kinya korona kuhingwo ri ni twathiete kinya njera tukirwa kundu kuria riu tungiamba guthie ni guku Thika tondu riu aru oeirwo mwena uria guthie Thika gugithio Thika gwicoka gwitumanwo ungi agithie Murang'a athie Murang'a ri kwari muthuri wa haha Kangari wa mui akiingira akimuria kana nionete Mukururi ku akimwira ndari guku no angigoka ningatuma njike atia ndimwire eguku ndakiutikiri gwatumanwo na mututwika muthuri ucio ni acokire akiuma. Ari mundu wa mitugo ihana atia na hihi mauthi make ni mariku? Mukururi ari muraihu muiru fiu ni aina rasta magego aina mothe na kuwa akinywa bagi maitho make mari matune uguo ndagikara itekumuona ri na ndirakika atiri ithe to ndirarara itari toro ni kumwiciria ngari gwa atiriri ni gukimurakaria ndakimurakaririe kaniki riu ndiratua itua kaba ndimwethe oke akorwo ni uru ekirwo uhoro ucio uheranirwo. Orire atia? Gutiri rugano ingigana rwa kuga uria orire tondu hindi iyo agithie nie ndari guku na tondu na haha he kiganda kia majani muthenya wa kiumia gutiari mundu ungi nie ngwiciria mundu wa mucio ni ni wa muico kumuona agithie ikaira haria ri agiuka agithiuruka agicoka akiambatira haha atana kinya haria ngimwita ni ndathinjite na ndari kuo muthenya ucio ungi ngimwira Mukururi uka ngiruta kanyama ngimune na ndamune ri akiuma nako na haja ithuĩ turenda kumenya haria kiri akorwo e muoyo na guku ndigwiciria gutire na uru aciari matie na thina nake na matie na thina nake no maikaranagia na ikora arugirwo irio na akaria kuo matie na uru nake mena mwihoko ni ekuonekana. Nie thamiri ciakwa cikinjiraga atiriri no ngakirakarire uguo niguo nie ndiciragia na nikio ndiramuria o haria ri ona korwo no anjire ndihana ndigikorwo ndina thina. Coka mucii Mukururi. Daniel Mukururi o haria uri ucoke mucii turakubatara aciari mena thina miri ni arwarire kuma wathie uguo atucokerere. Mugocei mukihuridanagia thani iria ng'ambi muno mukumiei na thani iria ihurithanagio ikagamba o kugamba.
Gitanagira na Yeshiro An gekurehera badi Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwa yashia diomi itiganete muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Bishop Dr. Joseph Maina Mwangi wa Hosanna Ministries gwake nĩ Gachura mti kubwa. Nĩ mũriũ watigaire Danieli Mwangi na Margaret Njeri. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire John Keruto na Esther Muthoni. Maciaranĩirwo na John Ndirango, Mary Waithera, atigaire Samuel Kinuthia, Francis Kamau na Maskweri na Wanjiko. Nĩ mũthuri wa Hana Njoki Maina. Nĩ ithe wa Danieli Mwangi, John Keruto, Engineer Samuel Kinuthia, Stephen Ng'ang'a, Margaret Njeri wa UK, Francis Kamau, Martin Maina, Esther Muthoni, Mary Waithera na Nancy Wairimu wa Australia. Nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemania gwake Gachura mti kubwa nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mash Funeral Home na Ikuru Jumamothi mweri 3/5 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Gachura mti kubwa. Bishop Dr. Joseph Maina Mwangi wa Hosanna Ministries. Huruka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nahashoni Kĩng'ori Mũgo. Nĩ mũriũ watigaire Moses Mũgo na Mariamu Wathĩrĩ. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Elizabeth Kĩrigo Kĩng'ori. Nĩ ithe wa Mĩrĩ wa Ngarĩ, Moses Mũgo, Sami Karanga, Jane Muthoni, Lucy Nyagũthiĩ, Susan Nyakonyũ, Royce Wanjirũ, Stephen Kariuki na George Mushiri. Nĩ father-in-law wa Charles, Esther, Rachel, Humphrey, Gabriel, Anthony, Patrick, Pauline na Rachel. Aciaranĩirwo na Lucy Nyagũthiĩ, David Kĩmondo, atigaire Royce Wanjirũ, Peris Wangũi, Stephen Kariuki na Esther Warũgũrũ. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Mathari Hospital mocarĩ Nyĩrĩ, Jumamothi mweri 3/5 thaa 1. Igongona rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Mathenya Primary. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mathenya Village wĩyũmĩrĩrie Laikipia County. Nahashon Kĩng'ori Mũgo koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Damaris Wangũi Kĩng'ori kana Mama Alex wa Toll Station Ruiru. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Davidson Kĩng'ori. Nĩ nyina wa Alex Mwathi wa Dubai, Perpetua Wanjirũ wa CDF Juja na Anthony Gacerũ. Nĩ cũcũ wa Prince Garen. Maciaranĩirwo na mũtigaire Joyce Waceke, Hesbon Kabue, mũtigaire Jennifer Jabi, Margaret Wangari na mũtigaire Martin Kĩrerũ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Beach View Court, Toll Station Ruiru. Nĩ ũgakorwo na igongona kanitha-inĩ wa ACK St Stephen's Church, Toro Ruiru mũthenya wa kiumia mweri 4/5 thaa 8. Andũ no matũmie ũteithio wao kũrĩ namba 0722 326 723. Mwĩrĩ ũkautwo KU Funeral Home, Thika Road Jumaine mweri 3/5. Mathiko magakorwo Gaithuri Village, Dedan Kimathi Ward, Tetu Constituency, Nyeri County. Damaris Wangũi Kĩng'ori kana Mama Alex koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũrũ wa ithe witũ Elder Stephen Peter Kariuki Njoroge wa Kanyarĩrĩ. Nĩ mũriũ watigaire Mũcai Njoroge wa Ngisho na Rĩndia wa Mbuya Mũgũga Kĩamba. Nĩ mũthuri wa Eunice Wagio. Nĩ ithe wa Madeline na Mũgane, Timothy na Ruth. Nĩ guka wa Mũtĩ, Jerry Mũgane, Wagio, Kariuki, Wangũi, Kamau Njoroge na Mũgũre.
macianirwo na atigaire Ngugi, Gatuha, Kimani, Gathoni, Nyambura na Wanjiru. Nĩ mũrũ Muthoni wa Mwendwanĩire Wanjikũ na mũtigaire Kamau Mũkũnga. Kũracemanio gwake mũciĩ Kanyarĩrĩ thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo PCA Kikuyu mochari Jumatatũ mweri 5 mweri wa 5 thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Church of Torch. Thogoto kwambĩrĩria thaa 5 mathiko marũmĩrĩre mbere-inĩ cia kanitha tukutendereza. Koma thayũ mũrũ wa ithe witũ Elder Stephen Peter Kariuki Njoroge tukutendereza. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Njeri Mwangi. Nĩ mwana wa atigaire Samuel Mwangi Gĩcia na Tabitha Njoki Mwangi. Nĩ mũtumia wa John Kimani Mwangi kana John wa 18. Nĩ nyina wa Karo Mwangi, Ani, Onesmus, Kuria, Penina, Njogona, Wanjiru na Rusi. Maciaranĩirwo na Gĩcia, Waitherero, Waithira, Wairimo, Wangari, Peter, Kamau, Nditi kana atigaire Mũringi na Wanjiru. Nĩ cũcũ wa Kimani, Maina, Johni, Njeri, Wanjikũ, Imelda na angĩ aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩama Ingĩ mũkoe kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Gĩthumu AIC Mission Hospital Jumamothi mweri 3/5 mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩnyona Kĩama Ingĩ mũkoe Village. Margaret Njeri Mwangi, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Francis Kĩnuthia Gacoka kana Dr. Ng'ombe wa Thogoto Kĩhunguro. Nĩ mũthuri wa Winnie Njoki. Nĩ ithe wa Emily Wacuka, Margaret Njeri, Grace Njeri, Alice Wanjiru, Nancy Wanjiru na Edwonĩire Joyce Wambui, Mary Waithira na mũtigaire Samuel Gacoka. Maciaranĩirwo na Evanson Kamau kana Twendi na mũtigaire Lawrence Mũngai. Nĩ ithe mũnyinyi wa Simon Wainaina wa Crag. Kũracemanio gwake mũciĩ Thogoto Kĩhunguro kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ kũngĩgakorwo na harambĩ mweri 11/5 no nĩ cenjetie gakorwo kiumia mweri 4/5 thaa 8 gwake mũciĩ hakuhĩ na Mũhu Secondary School nĩ ũndũ wa gũcaria mbeca cia kũrĩha biro ya thibitarĩ ĩrĩa ĩkinyĩte ciringi 900. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Francis Kĩnuthia Gacoka kana Dr. Ng'ombe, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wilson Marira Kamau, Director Willis Preparatory School na nĩ arutaga wĩra ICDC kĩrĩa kĩonekire mweri 26/4. Nĩ mũriũ watigaire Peter Kamau Kĩonga na Flora wa Njeri. Acianĩirwo na Professor Kĩoga, Royce mũtigaire Ngũnyi, Miro Wanjiru, Kĩonga, Kĩrũbĩ, Marira mũtigaire wa Werũ, Muthoni wa Ngeci, Nyambura na Helen. Nĩ mũthuri wa Alice wa Njanyaga. Nĩ ithe wa Rinu wa Njeri na Vanessa Muthoni. Nĩ mũrũ Muthoni wa mũtigaire Fantasy Nyaga na Esther Muthoni. Kũracemanio Saints Cathedral 5 mweri 2/5 na Njogu-inĩ Hotel Mfangano Street. Mwĩrĩ ũkautwo KU mochari Thika Road. Wa kerĩ mweri 3/5 thaa 1 mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao Rwathia Gĩthioro Kangema. Tũmũteithio kũrĩ paybill number 880100 account pay Marikak. Hurũka thayũ Wilson Marira Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Wambũrũ wa Mũnyũ. Nĩ mũriũ watigaire Thomas na Wambui wa Mũnyũ. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Cecilia Wambũrũ. Nĩ ithe wa Teddy, Kubai, Maritha, Mobi, Angela na Peter Marong. Nĩ father-in-law wa Buthaina, Susan, Emmanuel na Maureen. Aciaranĩirwo na Gatĩra, Shiringi, Jacinta na atigaire Gacibo na Mwaũra. Nĩ guka wa Patrick, Evelyn, Nadia, Sadia, Gĩcũkĩ, Karo, Kerry, Elsie, Abi, Buzunesh, Teddy, Michelle, Ryan, Layton, Lansley na nĩ atĩtwo baba rĩa Kerry nĩ ciana 8. Andũ maracemania gwake mũciĩ Juja Gacororo mũthenya thaa 10:30.
mwiri ukautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home kavati wa keri mweri 6 wetano thaa 2 igongona ria mitha rigakorwo kanitha-ini wa St Augustine Juja mathiko marumirire mugunda-ini wa Juja Farm. Joseph Wamburu wa Munyuko mathayo. Nimukumenyithio gikuo kia Agnes Warigia Nyanjui kiria kionekire mweri 28 wena. Nĩ nyina wa Mary Njeri, Margaret Wangui, Jane Waithera, Simon Njoroge, Robert Nyanjui na Anthony Mburu. Nĩ cũcũ, tata, mwarĩ, kazini na mũrata wa aingĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ Friday mweri 9 wetano, Hagathirwa, Mũthũngũci Sublocation, Njahĩ Gatũndũ North, kũracemanio All Saints Cathedral kuma mweri 2 wetano thaa 11:30 nginya thaa 2, na Kawa West nĩ mweri 3 wetano thaa 7 nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgakorwo na igongona rĩa kĩririkano Ridgeways Baptist Church wa kerĩ mweri 3 ũyũ wetano thaa 8. Mweri ũkautwo rĩ Funeral Home 3 mweri 9 wetano thutha mathiko marũmĩrĩre itũũra-inĩ rĩa Njahĩ. Tũrakwendete mũno Agnes Warigia Nyanjui, no Ngai arakwenda makĩria. Hurũka thayũ. Nimukumenyithio gikuo gia Simon Kang'ethe Wainaina wa Gĩthima Kĩgumo Mũrang'a. Nĩ mũriũ wa tigaire Jackson Wainaina, Helen na Mary. Nĩ mũthuri wa mũndũ oneire Sophie Kĩrigo. Nĩ ithe wa Wainaina, Jerry na Nyokabi. Aciaranĩirwo na Sabina, Erastus, Tom, George, Pauline, mũtigaire Ben, Mary, Terry, Alice, Jacinta na Joyce. Nĩ ciciarawe wa Wilson Arusei. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Eremegidio na Nyokabi. Nĩ maramwe wa Ngenda, mũtigaire Ndũng'ũ, mũtigaire Theuri, Makara, mũtigaire wa Ngeci, wa Mwea, Gakenia wa Njirũ na wa Ngari. Nĩ guka wa Kiptai, Jepto na Jerop. Kũracemanio gwake South Sea kwambĩrĩria thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Mweri ũkautwo Montezuma Funeral Home kavati wa kerĩ mweri 3 ũyũ wetano thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Gĩthima Village, Kĩgumo Mũrang'a County. Simon Kang'ethe Wainaina koma thayũ. Nimukumenyithio gĩkuo kĩa Ann wa Ngeci Mũmero wa Karĩba-inĩ Mũtathi-inĩ Tetũ Nyĩrĩ. Nĩ mwarĩ wa tigaire wa Ng'ara na Njeri. Nĩ mũtumia mũtigaire Titus Mũmero. Maciaranĩirwo na mũtigaire Kĩrigo wa Irimũ, mũtigaire Mũkuhĩ, Mũhu wa Mbaire na Kĩhenjo. Nĩ nyina wa mũtigaire Kĩũri, mũtigaire wa Ng'ara, mũtigaire Kĩmondo, mũtigaire Kabacia, mũtigaire Mwangi, Margaret Mũthee wa Bagureti, Mariana wa Gaki, Virginia Kĩrigo, Regina Mũmero wa Britam Insurance na Charles Ndĩritũ. Kũracemanio gwake mũciĩ Mũtathi-inĩ thaa 9 na Ibis Hotel Nyĩrĩ o mũthenya. Mweri ũkautwo Mathari Consolata Hospital Mortuary Nyĩrĩ wa kerĩ mweri 3 ũyũ wetano thaa 2. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Mũtathi-inĩ Catholic Church thaa 4 thutha ahurũkio gwake Karĩba-inĩ Mũtathi-inĩ hakuhĩ na Kagumo Teachers College. Ani wa Ngeci Mũmero ũroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gĩkuo kĩa Moses Kĩnuthia Mũirũrĩ wa Karenge Village Rari. Nĩ mwana wa tigaire Hiramu Mũirũrĩ Ngata na Gladys Njeri. Nĩ mũthuri wa Ani Njoki. Nĩ ithe wa Samueli Mũirũrĩ, Patience Njeri na Gabriela Nduta. Maciaranĩirwo na Jacinta wa Njirũ, Mbũgua Mũirũrĩ na Ruse wa Ngari, Josephine Gatĩrĩ na George Wainaina, Rahabu wa Mbũi, Nancy wa Mbũi na mũtigaire Janet wa Ngũi. Nĩ mũrũ wa ithe na Eunice wa Njikũ, James Mbũthĩ, David Mũciri, George Mwaura, Grace wa Njirũ, Peter Kĩnuthia, Isaac Kamau, Magi Gatĩrĩ, Joseph Ng'ang'a na mũtigaire Amos Ngata. Mweri ũkautwo Kĩiyũ Referral Hospital Mortuary 3 mweri 7 ũyũ wetano thaa 3. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Karenge Village Rari kwambĩrĩria thaa 4. Koma thayũ Moses Kĩnuthia Mũirũrĩ. Nimukumenyithio gĩkuo kĩa John Chege Kimemia
wa Kangari Ward, Maire Village, Kegumo Constituency, Murang'a County. Nĩ mũrũ wa tigaire Joseph Kimemia na Anne Wanjiru. Nĩ mũthuri wa Purity Wangari Mwangi. Nĩ ithe wa Azan Kimemia, Alex Mathara na Anne Wanjiru. Maciaranĩirwo na Njũgũna, Macharia, Mũtigaire wa Mbũi, Mũtigaire Kahoro, Wairimu, Njeri, Waitherero, Bethi, Wanjikũ na Wangari. Andũ maracemania gwake mũciĩ Maire njaũ-inĩ o mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home. Kabati wa kerĩ mweri 3/5 thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo Maire kĩharo kwanjia thaa 4 thutha mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ njaũ-inĩ Village thaa 6. Nĩ Ngai waheanire John Chege Kimemia na nowe wamũiyĩra, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sarume wa Mbũi Mũita. Nĩ mwarĩ wa Mũtigaire Grace Waithera. Nĩ mũtumia wa Stephen Mũita Ngerũ. Nĩ nyina wa Lucy Ng'endo Mũita na Peter Ngerũ Mũita. Aciaranĩirwo na John Njaũ, Anthony Maina, Mũtigaire Sara Muthoni, Esther Wairimu, Michael Ng'ang'a na Simon Njoroge. Nĩ daughter-in-law wa Lucy Ng'endo Ngerũ. Nĩ cũcũ wa Chantel wa Mbũi Ng'endo na Shanice Waithera Ng'endo. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ mũgumo ka mũgũnda na kwa haraka Kinangofua mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo wa Plus Funeral Home rari Jumatatũ mweri 5 ũyũ wa 5 thaa 1 ya rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kwa Biro Village kwa haraka Kinangofu. Sarume wa Mbũi Mũita koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rire Wanjikũ Ngure kana wa cũcũ. Nĩ mwana wa tigaire Ngure Karanja na Nyambura Ngure. Nĩ mwarĩ wa nyina na Karanja Mbekenye na Jude Wairimu Mirangi na Mũtigaire Nduati Ngure. Ararĩ tata na cousin na cũcũ wa aingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania Marũrũi na kwao mũciĩ Mũigariũa nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo AIC Gĩthumo Funeral Home 3 mweri 7 ũyũ wa 5 thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Mũigariũa Village, Gĩthumo Sub-location, Kandara, Murang'a County kwambĩrĩria thaa 5. Rire Wanjikũ Ngure kana wa cũcũ koma thayũ. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. Indo ciothe ciombirwo na ũndũ wake. Gũtirĩ kĩndũ kĩa iria ciombirwo kĩagĩire atarĩ ho. Kiumia gĩkĩ tarĩki 5 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumũka tuheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Kwĩ Ngai mũgarũrũkania wa maũndũ nĩ aragarũrũkania maũndũ mweri-inĩ ũyũ twaingĩra kĩambĩrĩria-inĩ gĩkĩ kĩa mweri ũyũ nĩ tũragarũrũkanĩrio maũndũ tondũ kwĩ Ngai mũgarũri maũndũ. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati. Nĩ ũgwĩkĩrwo ũndũ nĩ Ngai wĩiguage nĩ ona gwatangathwo atĩa Ngai nĩ arĩtie nĩ kũngakinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV.
Joy Millers athondeki a mutu muhotani wa Raha Premium Kabagara niturakunyita ugeni giathini gia kwa dada ora kiganda na mashini njero ya mutu wa ngano tariki 6 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Mugeni wa gitio igogona-ini riri ni governor wa Kirinyaga High Excellency Anne Mobi wa iguru oimagaritio ni minister wa iganda Lee Kenya Ajui na ageni aingĩ a fata. Joy Millers, usiseme unga, sema Kabagara. Kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri. Kwendego Productions marakurehera muthako wa Wangũ wa Makeri. Kuma Friday tariki 2 nginya Sunday tariki 4 mweri wa Mei kuria Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no mũhaka rute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragira migongo ya arume ni ari no rata na karuri wa Gakure. Wigwatire tigiti waku na ciringi 2,000 tu kugerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agikuyu musical play, titagwo kugutira. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithueta kambuni ya Top Care nitunyitanĩire na bengi ya Equity na tugekanĩrĩra ngirimiti ya gutigĩrĩra we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot. Ingira bengi ĩrĩa ĩhakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Irio to githeri. Today is a good day. Mwigangaro Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũrĩ kuma India Son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki. Gũkũ DJ akũrehagira mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini hau ũkamenya na ũndĩgwĩkĩra maũndũ oguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ Mwigangaro inorotira tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre. Kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani. Mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwigangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya Mwigangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Mugocei mukihuraga tarubini mukirugarugaga mukumie na inanda na mituriro na nikio kiumia giki tukaroka kumukumia tutongoretio ni Juval Studios Band. Gikuga mithari igakorwo ku agendi amwehoko ni tugacemania hamwe mahoya-ini kanitha-ini wa St Joseph the Waka Kimunyu parish-ini ya Mutomo. Shihada thaithano tukanyitanira na akristo kuma kanitha-ini wa ACK St Andrews Cathedral Thika.
ndi haha na gikeno kinene gukunyita ogeni tugakorwo tugiciria uhoro wa iheo iria Ngai atuhete ugeturanira na ithuĩ. Ngai akurathime na nitwe haririe gugakuona hindi iyo. Nĩ harĩ watho ũrauga harĩa kĩainĩ gĩaku ũbatiĩ gwakĩra nyũmba kana no wakĩre bacon to bacon? No wakĩre nyũmba bacon to bacon. No ũgĩaka ũguo ũraka nyũmba yaku ndũrendekana we infringe right ya neighbor yaku. Hĩndĩ ĩrĩa mwatua gũtigĩrwo mũgũnda wa succession na nĩ mwenda kũgayana mũtikũgayana kiundutho thiĩ gwa surveyor tondũ nĩ mũgũnda warĩ wa aciari anyu mũthi mwĩke kĩndũ gĩtagwo subdivision. Ungĩenda gũthũthĩrwo ngoro na nyĩmbo cia country music kana kwĩbundithia ũhoro wa mũtũrĩre wa cowboy, itikĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia ciehara thaa 4 ũtukũ. Tafarĩra nĩ yathũthĩra ngoro na niĩ ngetwo Cairo the countryman. I'm your baby tonight. Road again. I just can't wait to get on the road again. We don't need to squander over things. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tuhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtigiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tukahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. O kiumia itakuwa hatari sana. Athaki aitũ a kũina nĩ mekũruta njĩra njerũ cia kũina. Ndereba cia wĩra Adisia, Nono na DJ Quiver makĩhũra honi cia rwĩmbo. Ukatũthiĩ rũgendo-inĩ rũu rũiyũire nyĩmbo njega, mathekania na gĩkeno. Ndũkanatige gũkenera rwĩmbo rwa Wĩrekererie. Mambo moto moto. Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Namba mũgwanja.